que tu mamá que camuari como el drago domina cuando vareta y coía ya cau baile amor va a ir a leo sabiendo randu con el gato a nadie que no ve cau baile con el gato amor va pure kiuraga para toiga de igual y de la casa y oh también a moiro
Ea mamuri matoke jadul bagira mazoya. Special request. Nairobi no kaere agoki. Padokuma wandi ande na mwaka. Jetere maro akina mota. Muratare uogi nyetio pigi. Kanyeri rero no rero. Ogendi awanji kiage tureke. Ore uana tandu turaga baine mwendo. Jetere ore amotegia koiga. Kabanga Ona ni ande to mangereito Diera moñoro de boni muere Degera maro wana nyadoge bueno Ya polo ya kanya o ya dueki
Thank you. Ado tuombe tu message hanini please. Tuombe tu message tafadhali. Tuombe tu message ntoko mwita inyuothe. Hurira ikinuthia wa Wanjiru ruhirwega. Wapi kirira kinuthia wa Wanjiru. Thank you. Muthenya wa ngogoyo metumi. Ina ruburu mwetu kinuthia. Nigetha twanjiririe program ya muthenya wa muthe. Kinuthia wa Wanjiru. Ona ndiko ina rumwe. Yeah. Ino chorus imwe. Iyo chorus imwe tu. Niguo twanjie ngogoyo. Kia muico inyua nake o mundu athie kwao mucie akageithie ari a nyina na nyina na ithe na gikeno ukamurata
ukamurata twaranirie turi na kieha ni undu wa ciana bururi witu thire nduma ungiurio nawe kana uri mugikuyu ndoya moko meri na iguru njuge nie ndi mugikuyu thai nyumba ya mũmbi thai rũrĩrĩ thai atumia mwĩ thayũ mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo tũrĩega tũmũkumie hingo ciothe Jesu nĩ wake ũroka na njĩra ya Maria ambatiai ngoro cianyu nĩtũgũciambatia ma tiai kwambatia twambe tũnyue gĩthiri ũcio mwĩ nake high five no mwĩre kana wanyuire njohi mũcokerio mwĩre he akunyuĩte kana ũgũrĩte ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Ngogoyo Sunday kabisa na twĩna gavana wa Ngogoyo TBN 048 Kamau wa Kang'ethe wapi kelele ya Kamau wa Kang'ethe wapi ndio ya gavana karibu sana gavana ni akinyire na gavana ena protocol yake na niwe ũgũtũtongoreria igongona ndagĩka cigana kabisa na arĩkia ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kĩndũ gĩgwĩtwo nyĩmbo cia Ngogoyo twĩna aini aingĩ mũno wa maingĩ nĩ akinyire nĩ mũkinyua gũkũ ndakena mũno kuona Kĩgia wa Esther Kĩgia wa Esther gũkũ nĩ onake gũkũ Chania River gũkũ yothe nao nĩ makinyire na twĩna njamba cia rũrĩrĩ athuri twendete mũno andũ a Ngogoyo ya Metumi wako ndani ya nyumba wapi kelele ya Ngogoyo ya Metumi wapi kelele na chairman witũ gũkũ no tũkũmwĩta nake ona ndĩrenda rĩrĩ chairman ambe haha nĩ tũng'arire ũkaha chairman njoro pesa na kũrĩa gwitũ Kiambu tugaga ũrutagwo kĩ mwĩruti na andũ a Mũrang'a tugaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na andũ a Nyeri tugaga no ngũkũ wa ngũkũ na twĩna wa ngũkũ gũkũ ũmũthĩ wapi nĩ ũrĩa wa ngũkũ no wa ngũkũ na nĩ egũka tũgeithie hũrei mũthuri ũrĩa mũrata witũ rũhĩ wega no wa ngũkũ na ngũkũ na by the way yes imagine wa ngũkũ aumĩte othe we kuma Nyeri nĩ ũndũ wa ũtana na nĩ ũndũ wa gũka tondũ nĩ endete gavana no ririkanĩro rĩekirwo nĩ andũ a Nyeri na megũkũ Ngogoyo ya Rware na twĩna MC nyendete mũno mũrata wakwa etagwo MC Kogi investor ũkaharĩ ũrĩ please na njamba ĩno ĩtagwo Gathiri nĩwe ũkoragwo gũkũ every weekend chairman ũkaga haha chairman agĩũka nĩngũmũria na gĩtĩo chairman agĩũka twĩrore wega tũikare wega na thayũ Gĩkũyũ nĩ twendete thayũ koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrelax mũthenya wa kwĩenjoy na maũndũ mothe megũthiĩ na mũtaratara wega na nĩ thengio investor Kero God bless you so much thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehere njamba cia rũrĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩenjoy thank you ũyũ nĩwe chairman ũcio nĩwe chairman haya namba Kogi ambe ageithanie nĩwe MC ũrĩa mũthomu mũno thĩinĩ wa East and Central na nowe MC ũrĩa wĩkĩraga thuti ya 100 rĩmwe rĩa 60 Mũrang'a Kogi geithania neno Aya nyumba ya mũmbi thai andũ a Metumi thai ũmũthĩ nĩ mũthenya wa andũ a Ngogoyo na tũkwenda gũthũkia program yanyu nĩ tondũ nĩ twĩ wega mĩtaratara yanyu ũrĩa mwendaga ĩthiĩ nĩ ũndũ hakinya maũndũ megiĩ ũtana wanyu tũmũnengere stage mwĩke maũndũ mothe gũkũ gwĩtagwo ya Keno na nĩ twendete andũ a Ngogoyo rĩu andũ a Metumi hamwe na andũ a Kenyatta Road Ngogoyo ciothe group ciothe tũgeretire mũndũ ũgwĩtwo wa Wempa ũkamũthutarebe rĩu nĩgetha mũtwĩre ũrĩa mũkwenda twĩke kama mwĩna Kogi bĩthie warutire nake nĩwona ũrĩa hana ũrĩa ciana ũgĩa thauti ũgĩa mwĩrĩ karibu sana MC Kogi na Kogi ndagathiĩ haraihu aya rĩu chairman kama ũyũ nĩwe chairman witũ wa Ngogoyo Metumi na nĩkerũrirwo na andũ mang'ara bas
Ni ake giko. Chairman. Uka chairman huyo leo kwenda na. Karibu sana. Twiri uri urenda na ngogoyo ya Metumi. Haya ndacoka ringi na ringi ndacoka na maundu mega. No itanathii na mbere gwika uria ndikwendaga gwika. Ndenda gwita chairman na patron wa Kenyatta Road. Haya sawa. Haya toiga gavana ne kumeta. Haya ni nani ndita chairman wa Metumi. Ndenda gutambura security ya gavana hari ogwitongoretio ni Birash. John Birash kore guo Central Police hau mena gacau. Ni jesi njega muno. Na mundu gwitwo Thogori hau security ni njega muno. Keguo ni ndirenda ndita office yakwa na ndi haria mari. Tresara oka haha. Oka tresara wakwa na Tina mwene Nyahururu. Tresara wakwa na kiria. Secretary jenyu ni Roberto. Mena suko Chantel. Na Ken wa Muthithi. Okai haha murehe indo. Kama. Waburu. Icio bia. Dia uka ndenda Egwara ni hau ni getho hote kuruta wira waku hau. Chairman. Aria maranaga kiria mitambo-ini. Yes. Tuturigite andu 500 mbere maheo nyama na njohi. No utarite nyama guku. Mundu utarite nyama guku iguru. When tambia andu aya moko, kei muthambio moko na muikare o hau. Twina mburi chairman. Turathijite mburi 70 na ndegwa 3 na nyama ni nyingi ti thiru. Koguo mutikaigwe mwina thina. Guku gutire mundu kuma guku chairman atarite. Karibu sana. Tureta o chairman. Turenda gwita Tina mwene Nyahururu niwe wigaga office yakwa yuke. Ukaya office ya chairman. Na no nyenda gutambura mundu gwitwo Tanga Gas. Ego ko Tanga koguo gihituka koguo. Sino wetoje wa mwaki wake. Thank you. Ona ngioka Tanga Gas ucio. Ukatanga. Tanga Gas. Ukando makumenye. Tanga ni okiomereria grupu eno. Wira uri urutaga Tanga Gas thiini wa thika na bururi wothe na Murang'a. Ni wira wa bata muno. Na muthuri ungi witagwo Lexus ye guku. Nexus One Nexus Chattels. Kamana wa muririka na muthuri ucio. Na muririka na he ndi arugamire na ithuĩ muno. Na ni andagia migunda miega muno ena taito. Lexus wego. Na ni muguri, ni muthuri muguri. Muguri. Na mundu ungi gwitwo Miriji wa Suru Rad Limited. True Rad Limited. Nawe ku andu ningi muno. Ukai ni muretwo ni chairman. Kai haha. Haya, ndĩrenda ĩno nĩ office yakwa. Mahurire irohi office ya Ngogoyo Metumi. Mahurire irohi wega. Ngogoyo Metumi die hard. Nĩ tuma haha. Thank you. Na ndĩrona andũ aya. Tarai andũ aya mangĩhuna njohi ya mbia cigana. O mundu tutarite o mundu cuba inya. Icio ni kireti thate. Aya mundu ũtarĩ njohi ya guoko igũrũ. Angĩkorwo ndũrĩ na njohi ya guoko igũrũ. Haya, wapi Bonsa? Angĩkorwo ndũrĩ na njohi ya guoko igũrũ. Angĩkorwo ndũrĩ na njohi. Tũingatĩre andũ aya mena mo. Nĩkĩ mũreka kĩrabu? Aya, twende tũmagũrire cio. Heana ũtana. Nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha tũinĩrwo. Niĩ na ofisi yakwa. Ndĩrenda kũmahengere andũ aya irĩti 10. Ũrĩa chairman irohĩrwo wega. Aya, na ikũrehwo hau ũrĩ. Sikũrehwo o hau kireti 10 kuma kwĩ office ya Ngogoyo Metumi. Kireti 10 mahũrĩre irohĩrwo wega. Thank you so much. Kama. Yes. Na nigetha hage mutaratara mwega ri. Njohi ĩyo nĩ igua stand by. Mũndũ ũrĩa wĩ haha ũguo rĩ. Amake irĩti icio 10 cia Ngogoyo ya Metumi. Aya, ndehere kireti 10 haha. Tũciga haha. Please. Tũgũciga haha. Ndehere kireti 10 haha please. Tafadhali. Mwendia. Nĩ mwaheo tu. Mũrĩhe. Tiru nĩ oywo. Oya itiru. Tũrarĩhwo. Sawa. Sawa. Ndehere. Wapi manager? Nexus oka gũikĩrĩria. Wa Nexus oka. Oka gũikĩrĩria. Reke tũcia kamero. Ũcio ndagĩa irĩti 5 Kamau. Aya, investor geithania. Nĩ mũthuri mũgũri. Orera tukagathiре. Aya. Thank you muno. Karibu sana. Ngogoyo, hai. Hai. Gũkũ igũrũ matiraria. Chairman wa Ngogoyo. Gũkũ igũrũ matiraria. Ngogoyo hai. Fresh ya wothe harĩa arĩ nĩ kũnegena aranegena. Njĩtagwo Nexus One Nexus Chattels Limited. Nĩ ithuĩ tũkwendagĩria mĩgũnda ĩrĩa mĩega gũkũ Keno na kũrĩa Kĩrĩnyaga. Na nĩ twakagĩra andũ nyũmba.
na barabara nĩ tũmakagira koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkĩte Keno umĩte kũrĩa Icon megũkũ andũ Icon Kenyatta Road megũkũ kũrĩa tũrĩ hĩndĩ wengĩ koguo tũkũmwĩra o rĩngĩ mũthĩ na mbere na kũigithia na Nexus na 0705846944 kajokera rĩngĩ na mbeo o kahora 07 tũthiĩ na mbere o kahora 05 oya na beno 0705 846 944 ĩyo namba ĩkũingĩra ofici-inĩ direct nĩ tũgũteithia na twĩna ofa nĩũndũ wa ngogoyo nĩ tũrarengera mũgũri wothe kũgũra ploti 50,000 nĩũndũ wa ngogoyo ũmũthĩ nĩ tũkũmũrĩhĩra wakiri nĩ tũkũmũrĩhĩra transfer ya bodi free na nĩ tũkũmũhe title free of charge ũraine kasirohĩrwo wega abotige tigana rũhĩ abotige reke arĩkie kahora rĩkia na ũndũ ũngĩ nĩ ngũikĩrĩria group ĩno yakwa nĩ hotũrete tũna chairman wakwa na chief whip haha nĩ nguongerera 5,000 ũrĩ njamba rũrĩ wega secretary general wĩha nĩ ũrandĩka haya ũka nĩ ũrandĩka ndehera ikirĩti icio 10 haha kirĩti icio 10 nĩ irehwo haha please haya 5,000 secretary 5,000 nĩ cioka na maikare makĩhũraga na mbeo tafadhali rĩmo tũcokere rĩngĩ 0705 846 944 ongera ngiri ĩngĩ ya gũcokera namba ĩyo nĩ tũkwaria behind the thayũ mũthuri thank you hũrai Nexus rũhĩrũ wega Kamau wa Mburu nĩ ũraheirwo kamũgũnda harĩa Nexus nĩ aragwĩkire wega tondũ ũrararaga buroti na harĩa ũrararaga ti wega thank you chairman nĩ arathiĩ na mbere thank you mũthuri haya ndehera ikirĩti icio 10 na ihenya tũthiĩ na ihenya okay sawa haya thank you twĩna mũthuri nyendete mũno njaragia ũhoro wake mũno etagwo Wangũkũ hũrai Wangũkũ rũhĩ rwega wapi kĩrere Wangũkũ andũ a Nyerĩ no Wangũkũ wapi kĩrere na shangwe ya Wangũkũ hũrai mũthuri ũcio Wangũkũ njamba ĩno yandĩkĩte yuthi makĩria ma yuthi 5,000 mũthuri ũyũ nĩ akoretwo akĩruta biacara nyingĩ njega ũkaha Mr. Wangũkũ ndĩenda ũgeithia andũ hũrai Wangũkũ rũhĩ rwega wapi kĩrere no Wangũkũ karibu sana baba witũ karibu sana dad thank you reke itũigue nĩ wega hau wa mbere warembo munaona mini murembo niĩ njĩtagwo Dr. Thuo Mathenge the people's governor wa Nyeri County na patron wa the Kikuyu Men's Conference na niĩ ndigũthurwo thurĩtwo nĩ mũndũ patron nĩ gwĩtua tondũ ndĩronire nĩ mũgũthira inyuĩ na nĩkĩo wonaga andũ othe ona ũngĩthiĩ mũrĩmo ona Chinese arĩa marokĩte gwakwa na Americans ona inyuothe mwĩ haha nĩ mwĩharĩirie othe moigaga atĩrĩrĩ no Wangũkũ amen ngwenda ndĩmũhe assurance ĩmwe na mbere ngwenda kũgweta rĩrĩa njugire nĩ ndĩroka gũkũ nĩ njĩrire deputy president wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua na ndamwĩra no mũhaka ende andũ othe a nyũmba ya Mũmbi na no mũhaka amenyete wĩra wa kĩrabu no ta kwendia hardware hatirĩ tofauti ya kĩrabu na hardware na ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe inyuĩ nyũmba ya Mũmbi inyuĩ mwaga kũnyitana inyuĩ mwaga gũthikĩrĩria no Wangũkũ
arumene muguthira inyue njuge kaundu kamwe ka bata muno niĩ ndikoragwo ndĩ mũteti niĩ ngoragwo ndĩ business person niĩ ngoragwo ndĩ mũruti wa wĩra niĩ ngoragwo ndĩ billionaire nĩ ũndũ wa kũruta wĩra na ndithakaganie na wĩra inyue ngũmwĩra atĩrĩrĩ gĩkũyũ mwĩ gũkũ na ngwĩra arũme mũrore na mwĩrore tondũ twathaka mĩaka 10 ĩgũka mĩaka 20 inyue mũtikonaga gwa gũikara gũkũ thiĩ Nairobi mĩkawa yothe ĩgũrĩtwo nĩ Waria petrol station cia kuma gũkũ kinya Nyeri ciothe cirakwo nĩ Waria na niĩ ndirauga ngĩdiscriminate ndiroiga mũigithia nĩ mũigithia no rĩrĩ inyue gĩkũyũ inyue mũkarĩrĩra kĩoro inyue no mwaka mũkĩre na ndĩroiga Waria agĩkinyia mĩaka 40 akoragwo ahikĩtie atumia 5 na mũtumia agĩaga na ciana 5 5 times 5 25 mũndũrũme mwaka agĩa na ciana 25 twĩke atĩa wangu na inyuĩ ndĩramuona gũkũ mũragĩa na ciana 2 mugage anga mũrambanjatĩra ciana tondũ gũkũ gwitũ nĩ kumaga ngwacĩ na gũkoima mbembe rĩ angĩkorwo mũndũ ũrĩ kũrĩa desert ya Wajir ya North Eastern nĩ arona irio cia kũhe ciana rĩ nĩ arona thara wa atumia 5 rĩ ũkĩra inyuĩ Agĩkũyũ inyuĩ amukeni ninyi no mwaka mũkĩre inyuĩ na nĩkĩo ndauga na njokere rĩngĩ ona rũciũ nĩngera deputy president Rigathĩ wa Gachagua Gĩkũyũ nĩ gĩkĩmwendete no mwaka wendo wake ũkorwo ũrĩ mũingĩ ũkĩra wa andũ a Gĩkũyũ nĩgetha mahote kũmwenda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thank you no ngũkũ na nĩgetha ndekie tondũ niĩ ndiendaga kwaria mũno nyendaga kũgweta maũndũ ũrĩa mahana ithuothe Gĩkũyũ rĩ mweri wa August the patron wa the Kikuyu Men's Conference nĩ tũgwĩta mũcemanio either gũkũ Kano kĩharo kana Kĩrigiti mũcemanio ũcio ũgoka August ũgakorwo ũrĩ wa arũme peke yake tũke tũcire ũhoro wa Kenya tũcire ũhoro wa mũndũrũme no ngũkũ koguo ngwĩra njokerie Governor 48 Governor wĩha Governor tiga nĩ kaũndũ karĩa njirie kanini rĩ ngĩmwĩra thiĩ rĩ ũmũthĩ tũngĩkinyĩte hau aca koguo niĩ na inyuĩ andũ a Gĩkũyũ na mũmbi nĩ mũkũnyita guoko ndĩmũtongorie tũcenjie maica maitũ nĩ mũkuga no wa ngũkũ amen Ngai amũrathime na amũhe wendo na mũhikanie na mũgĩe na ciana nyingĩ tũtige kũhukia bũrũri witũ amen na macio manini abotige mheshimiwa na macio manini mheshimiwa nĩ atũgũrĩra kirĩti nĩ wega mũno Julius ũrĩ hau we na nĩ ngũtongetie mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe wenga gũtongia mũno kirĩti 10 ũgũre ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kuga no wa ngũkũ amen icio kirĩti 10 cia wa ngũkũ ũraiga ngũkũ rũhĩ rwega oka na niĩ no nĩ request ndĩta chairman wa Ngogoyo anake haha ũngĩtwoera no kone 10 mathiĩ kwĩ ngũkũ no tũkene mũno kana tiguo eni thikĩrĩriai anake mũthuri ũyũ nĩ agweta kiugo kĩega mũno ira iyo ndahingũrire Utawala bypass ira ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru na nĩ ngwenda Kamau wa Kang'ethe agĩũka Naikuru agoka mũkawa-inĩ ũcio wakwa ũngĩthiĩ kũrĩa ũgĩthiĩ Nyeri ũkoraga Bantu Africa kũu no gwakwa na nĩ mũkaga mũgathiĩ na zipline 1.5 kilometers going and coming back niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ we wĩ gũkũ
na uri na kothi yaku na uri undu ungika Bradgate ungika Bantu Africa ungika Sandona tafadhali tiga guikara mucie ona ngiko tuwira ri ukawoe hakiri cia thuo. You don't need money to make money, you need brains to make money. Guku Na mutige kwira ndamuthaitha ithe mutirona uguo hana ni enyuaga kahua getagwo Bradgate organic coffee. I don't use money to reduce my energy. Ni nditumagira mbeca ku reduce energy yakwa, tumagira energy yakwa guthondeka mbeca. Koguo tiga guthie gym ukonyue kahua ugie na mandaco uciare ciana nyingi ta thu. Thank you muno niende na ciana ciakwa na ciana ititaragwo na makiria 18. Tekera maundu macio no Guku anyua kahua getagwo Gynecolosis Masting ndinanyita uga. Yes sir. Aya turekie ina ihenya nigetha tuinire andu aya. Please chairman na andu aku turekangie na ihenya. Aya ngwendaga chairman ya kiria? Please. Chairman wa Kenyatta Road na chairman wa Kenyatta Road. Ukanga na ihenya chairman wa Kenyatta Road. Tafadhali hari ori nigetha. Patron wa Arware. Patron wa Arware ukana ihenya please nigetha. Gogoyo ciothe chairman moke. Gogoyo ciothe chairman ciothe cia Gogoyo. Ukanga ina ihenya please nigetha. Maina wa Bani Purana. Maina wa Bani Purana ni okene wa kuria Arware. Yo haina ihenya chairman yothe na mapatron yothe Gogoyo ukai ha ndaike mwe please ni undu wa matha ndira tuhe governor nigetha tuingire Gogoyo ya na twina waheshimiwa aingĩ muno twina waheshimiwa aingĩ muno kabisa na nyone nende tutambure waheshimiwa ari othe meguku tari twina mheshimiwa wa Kirimu riu wa kuria Gatanga mheshimiwa wa Gatanga guku hura ijamba ya ruriri rwega wapi makofi mazuri ya mheshimiwa muri wa Gatanga wapi kelele. Thank you so much mheshimiwa, karibu sana. Na ninaona tena mheshimiwa mrata witu Kaumburi guku. Wapi kelele ya mheshimiwa Kaumburi na Wajuja, mheshimiwa Wajuja. Mr. Kaumburi ngai akurathime chamba ya ruriri. Chairman maroka haha. Ukaga ina ihenya magiuka please. Twina ginya kawaya ni wa kuria Rwai campus. Kawaya guku. Kawaya guku. Kawaya hari ori geithika. Chamba ya ruriri. Thank you. Shoni Kawaya, karibu sana. Haya, karibu sana ti. Geithia andu. Andu metumi muriega. Turiega. Gogoyo oye. Munyite ngeithi cia Gogoyo ya Arware. Njiri njitagwo Maina Bani Purana. Asanteni sana. Ni ndona mubangite maundu wega. Karibu sana. Hora chairman ruhiru wega. Gogoyo, thank you. Aya ucio ngi na ihenya. God is good all the time. And all the time. God is good. Andu Arwai mweha. Gogoyo Arwai haria muri moni wave. Njitagwo Irungu Kawaya chairman wa Arwai. Thayo muthuri. Thank you. Hora Kawaya ruhiru wega. Jamba itu. Thank you. Na chairman matikambe guthie. Yeah. Chairman Maina Bani Purana. Muthuri tukambe guthie. Thai andu aitu kwiria baba witu kwiria andu aitu au mbere ini nigetha wonekane TV-ini ne ndakena ne kumuona muno njitagwo Kanyiri wa Muthurwa Gogoyo Die Hard itagwo Gogoyo Die Hard Muthurwa na ni tumwendete muno Yesu ya Muthurwa thank you ndina coordinator wakwa ni okay atugeithie coordinator ihenya cio ni coordinator wa Gogoyo Muthurwa sub county thai nyumba itu thai kamuretigira kuga thai nyumba itu njitagwo Njitha kana Kirisi ni ngorwo ndi coordinator wa Muthurwa Gogoyo Die Hard. Thank you coordinator. Haya tuthie guo wega na gutire guthie waikara na mwero mutigathie chairman matigathie twende kazi. God is good all the time. Njitagwo Morgan ngoragwo chairman Gogoyo Starehe. Chairman Morgan Gogoyo Starehe uri jape uruhiru wega. Thank you. Irorere thai nyumba ya Gikuyu thai nyumba itu ni ni chairman wa Gogoyo group area youngest very youngest Gogoyo Nyandarua. Andu a Nyandarua meguku wapi kelele ya Nyandarua county iyo ni Gogoyo area very youngest Atikas Kangethe ni turagwita gwitu
nake niguo twambĩrĩria ngurubu yo wega. Cash crop ya Nyandarua ni waru na mũke mũrĩe waru. Nĩ tũramwĩta mweri wa 10 Kamau wa Kang'ethe ngwĩciria nĩ ũra note nĩ agatũhe kahanya. Thank you sir. Tũgĩe na kaũndũ ta gaka kũrĩa Nyandarua na gwitũ tũkaruga waru. Nicio njega nicio cash crop. Gũtigakorwo nyama. Thank you. Nĩ waru na cabbage. Kaveve kazoze, kaveve kazoze. Asante. Kazoze, kazoze, kaveve kazoze. Hey, hey. Hey, hey. Amukirai ngeithi cia Kenyatta Road. Nĩ mwaciamũkĩra? Twaciamũkĩra. Njĩtagwo Wambirũ wa Karũĩnũ na ndĩ mũcera. Ndĩmwĩre niĩ ndĩ haha nĩ ndũgamĩrĩire Kenyatta Road, Juja na Ruiru. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe. Ndĩmũrie twendane, tũikare twĩna ũrũmwe, tũtige kũhihinyana. Ndagũikia njĩra nĩ wanjikia hatarĩ ngundi nĩguo nĩgetha rũrĩrĩ rũtũre. Athuri thai tondũ tũrerwo o mũthenya tũikare twendaine, tũikare na ũrũmwe o toguo mũthuri mũrata witũ gwĩtwo Mathengeiga wa Ngũkũ. Athuri rekei tũciare, ciana itigagĩrĩrwo mahiga nĩ igũkũra nĩguo Jesse. Athuri tũticiare. Thank you. Tũtiongerere rũrĩrĩ. Thank you. Nĩgetha mĩaka ĩroka twehera kĩharo Mbogoyo ndĩkanakue. Asante chairman. Nĩgetha nake Kamau wa Kang'ethe hera kĩharo hakagĩa na gavana ũngĩ nĩguo twĩ hamwe. Thayũ Kamau atananeana kamero rĩ reke nguonie. Haya andũ we nawe ũrarũgama naki tũgathi tũrĩkĩtie. Niĩ naniĩ ndĩrarũgama na rũrĩrĩ tondũ rũrũ noruo rũngĩtũria andũ. Nĩ hega hau. Haya kũnyota ũtana witũ nĩ tũrokĩte na tũraneana. Wempa wĩ mũira mwĩna chairman nĩ tũrarehete ũtana witũ gũkũ ngoima 100 na mũramũkĩra nĩguo nĩ tũramũkĩrire ngoima ikũrũkithiai tũhe gĩa gũikũrũkia ngoima ciĩho tũtirarega. Kamau tũrĩ anyotu nĩ tũrĩte roko ithi turute magaria reke twĩbange na aya mwĩbangei hau. Aya tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha nĩ ũndũ wa mathaa. Aya no ũcio ũngĩ watigara. Haya jeshi ĩno ĩngĩ nĩ mũrebangĩte chairman. Andũ aya nĩ makuone Kawaya hau. Kawaya nĩgetha Kawaya mbere auge Kawaya wambe ũrute na twĩna birthday ya Kawaya ũmũthĩ. Obvious. Athuri thai ĩno nĩ Ngogoyo Kĩrĩnyaga njĩtagwo Nderuro na twĩtaga Vai. Avai wapi nduri ya Kirinyaga Avai? Avai wapi kelele Avai? Thank you. Kuna kwa mauga mburi rari. Thank you muno. Kamurage thiĩ mũtekũtũnyuithia. Kamũtarenda andũ aya manyue kĩndũ. Ũrĩrai andũ aya kĩndũ. Ũrĩrai andũ aya kĩndũ. Kawaya kirĩti igĩrĩ tũrute kirĩti igĩrĩ na ihenya tweherete. Aya nĩ maratũhete amwe ngoima. Mwĩbangei mũke. Sawa gĩbangei basi. No ici tũtiratiga. Engineer ciaku tũtiratiga. Wa CCTV. Na mũthuri ũyũ wa kũrĩa kĩrĩa ndakinyia hau. Koguo nĩ ũndũ wa mathaa. Thank you muno. Ũcio nĩ araigĩrĩra. Haya thank you. Gathire thiĩ na mbere na program yaku ngwĩciria cio nĩ marĩka. Ngogoyo ya mũthurwa ĩna mũndũ ũreta wĩtagwo Ken Majority nĩ investor wa kũrĩa nĩ wa mĩgũnda. Ken Majority ũkatũigĩrĩre nawe. Ũkatũigĩrĩre Ken. Ndigithagĩria. Ken ũkatũigĩrĩre Majority. Mwena mishini mwau. Ũkatũigĩrĩre. Tũrũgame na ithuĩ. Tũrũgame na andũ aya Mũrang'a. Na nĩ wĩthagio mũno nĩ gavana ũka Ken Majority. Etagwo Majority na gavana gĩtĩ kĩu tũtirĩ tũranengera mũndũ. Tũrabatara kũnengera mũndũ Majority. Endagia mĩgũnda. Ũkatũigĩrĩre Ken. Ũkĩigĩrĩre ũrĩa tũigĩra nĩguo tũkuona kana nĩ egũtuĩka Majority. Ndarĩ itherũ. Jambe no ndĩrĩ itherũ. Ken kĩo Ken njũĩ ndũrĩ itherũ. Ken ũka ndĩrenda igĩrĩre kirĩti. Ũraigĩrĩra kirĩti cigana? Haya ndĩrenda tũrĩkie Gathire na program yaku nĩgetha tũkĩre hau hangĩ. Haya tũtongoria na twĩna Dani wa Kateni gũkũ. Dani wa Kateni nĩ araigĩrĩra. Karibu sana Ngeithĩria. Thank you so much Dani wa Kateni. Haya Gathire ĩkanga na ruo andũ aku nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Aya rĩu ndĩrenda twĩte mũndũ ũgwĩtwo Honorable Wakiri Mũrĩu Njamba ya Gatanga. Honorable Wakiri Mũrĩu rũhĩ rwega. Wapi kelele ya mheshimiwa? Karibu sana mheshimiwa Wakiri Mũrĩu. Mũthuri mũkindĩrĩku.
Saka Kamau Kang'ethe gavana. Uka wakiri. Wakiria. Aya ndirerwo tondu ni amba kuguthuka haha nja kidogo. Twambe twite Honorable Boni kuma Muthithi. MCA wa Muthithi uka. MCA wa Muthithi. Etagwo Mr. Boni. Karibu sana Mr. Boni. MCA kuma Muthithi. Jaba ya ruriri. Karibu sana. Kogeithia andu aku baba. Useme mheshimiwa ena thuti ya Kenya. Majeshi hoye. Amaritwa makwa njĩtagwo Boni facing ng'amba kuma kuria mwena wa Muthithi. Na niĩ no niĩ ndacagũrirwo itarĩ kĩama ndĩta mũndũ kĩũmbe. Na njuge nĩndageretie mũno na ngacokeria aikari othe a Muthithi ngatho handũ yothe ya rũma. Na tondũ mũthĩ twĩ mũthenya wa ũtana nĩngũrũgama na ireti ciakwa igĩrĩ. Thank you. Hore mheshimiwa rũhĩrĩ wega. Kireti igĩrĩ nĩ cianeba gathire ku. Tondũ Ngogoyo nĩ mũciĩ wa ũtana na ithuothe twĩ haha nĩ ũndũ wa ũtana wa Ngogoyo. So Ngai wa moya mũrathime andũ a Muthithi na niĩ njugaga ndĩ njamba ya Muthithi ndetere andũ a Muthithi. Na ũngĩrora harĩa manifesto yakwa ndaigaga Muthithi must shine. Atĩ tũiga Muthithi must shine. Na nĩ cainĩte andũ aitũ na ngamũcokeria ngatho. Ngai wa moya mũrathime chairman. Nĩ ekũnyona harĩa njikarĩte na nĩgetha ireti icio cimũkinyĩre. Asante sana. Thayo muthuri. Hore MCA wa Muthithi Boni. Thank you chairman. Jaba ya kuga na gwĩka. Na nĩ niĩ chairman. Na nĩ niĩ MCA wa chairman wa Ngogoyo. Asante sana. Asante sana. Rĩu Kamau. Yes. Kamau Aburu. Yes sir. Ndenda twĩke atĩrĩrĩ. Tulikogonaicia hecimu arĩa meha mauga ũtana wao mekũrutĩrwo hau. No ndĩgũtangathwo nĩ ũndũ wa matha ũrĩa mathiĩte. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ ngwenda gwĩta ndĩrenda twĩte gavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe. Rugamai twĩte njamba ya rũrĩrĩ. Rugamai tugĩrĩrie gavana. Wapi kelele ya gavana? Mugeni witũ wa gĩtĩo. Urai gavana Kamau wa Kang'ethe rũhĩrĩ rwega ngarana. Wapi kelele ya gavana? Muthuri mũkindĩrĩku. Njamba ya rũrĩrĩ. Karibu sana gavana. DJ gũkũ man. DJ. Tũtingĩkĩringa rũmbe rũmwe DJ. Tũtingĩkĩringa Ngogoyo kamwe nĩ ũndũ wa gavana. DJ. Mwas. Nĩ tũkaribishe gavana. Ngogoyo metumi. Ni nĩgetha akĩiguega. Wapi kelele ya gavana 048. Njamba ya rũrĩrĩ. Twĩtanaga ngarana mũthuri mũrata wakwa mũno. DJ Mwas ya. Tamba tũringĩre Ngogoyo kamwe hau nĩgetha tũigue wega nĩgetha tũkaribishe gavana. Ya. Jeshi yothe ametumia. Asante sana. Karibu sana mushie. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kuo. Na no ithuaya. Na no ithuaya. DJ Frankie haraka hapo kazi haraka. Na mũtigathiĩ twĩna wahome wa mũingĩ nĩ akinyire. Twĩna Kĩgia wa Esther. Twĩna Wangari wa Kambera egũkũ. Na twĩna njamba twendete mũno mũndũ ũgwĩtwo CDM Kĩratũ. Ũcio nĩ akinyire tene. Muthuri wa bata muno egũkũ. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Timo na Mbũrũ. Onake ndĩramuona nĩ akinyire. Jeshi yothe ya Ngogoyo. Njamba cia Ngogoyo nĩ ikinyire gatene. DJ ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kuo. Twende kazi. Oh yes. Karibishe gavana. Tikira nĩ ithuĩ twarĩ kuo. Ona rũngĩ rwega. Thank you. Aya. Karibu sana. Asante. Karibu sana gavana. Thank you muno. Itwenda
twari kuona no ithwaya tweheteirwo nĩ andũ othe nginya mburo tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithwaya tũmanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyake rũgĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhana andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũmenyambo hinya witũ umago kũrĩ Ngai arĩa tongoretie matingĩũra gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuona no ithwaya. Asante sana. God is good and all the time. Is good. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe. na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Mungu ni mwema Kila wakati. na kila wakati. Mungu ni mwema. Kamukerũrĩirwo atĩa mwanjirie gũkerũrĩrwo tene wa mbere ndĩmũcokeria ngatho inyuothe arĩa mũkĩte ũhoro-inĩ ũyũ mũnene wa ngogoyo ya Metumi timu ĩrĩa bangĩte igongona rĩrĩ ngogoyo Metumi 021 mũtongoretio nĩ Njoro Pesa. Gavana anasema asante sana. Ngogoyo ya Kirinyaga mwe gũkũ abai mwe gũkũ rĩu nĩ inyuĩ next na inyuĩ mũgĩbange ũndũ ta ũyũ. Nĩ twĩrĩga kũrĩa Rware na ngogoyo ya Rware yarĩ njega. Nĩ twĩrĩga ngogoyo ya Kiamburo ya kũrĩa Kenyatta Road onayo yarĩ njega. Rĩu twatigia gũthiĩ ngogoyo ya Kirinyaga tũthiĩ ngogoyo Nyandarua tũthiĩ ngogoyo Laikipia tũthiĩ ngogoyo Nakuru ngogoyo Lamu ngogoyo Mombasa tũrigĩrĩria na ngogoyo Nairobi. Andũ a ngogoyo Nairobi starehe mwe gũkũ na ngogoyo Muthurwa mwe gũkũ. Gavana nĩ amũcokeria ngatho. Nĩ twerwo tũciare na twĩtĩkĩre gũciara tũtige kuga atĩ anga budget anga kũhana ona we ũgĩciarwo rĩ no ĩkĩrĩ ũkarĩa mwana okaga na indo ciake kuma kwĩ Ngai. Mwana nĩ kĩrathimo tuongerere toguo twerwo no Osinas Motors CEO nĩ ndagũtambũra thengio mũno. Mheshimiwa George Koibori thengio mũno Muhesh wa kũrĩa Juja we ndũrĩ watũrekia na rĩu we nĩ representative witũ kũrĩa bunge ya bũrũri. Andũ a ngogoyo nĩwe marĩonaga nĩwe marĩtũmaga na tondũ wĩ mũteteri wa rũrĩrĩ ũgatũtetera biũ mheshimiwa. Thengio mũno Mheshimiwa Koibori kuma kũrĩa Juja ona Mheshimiwa Edward Mũrĩu kuma Gatanga ona kenga mũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra ũguo matũnyitĩrĩire. Nĩ kwenda kũria mũmemerekia wothe wĩ haha mũmemerekia wothe wĩ haha tafadhali wathire kũ njera-inĩ citũ watheti kwĩremwo Wambui mũka mũgeithanie ndagĩka ĩmwe kaira kekiretwa nĩ tũkũrenga ona Mheshimiwa oka Mheshimiwa Koibori ũka nĩgetha ũrĩ oka ũndũ ngĩkĩra andũ aya kwa ndagĩka ĩmwe. Ngogoyo mĩario tũtiendaga mũno twendaga rwĩmbo rũingĩ tiguo na kĩndũ tũthũire no kĩ tũthũire kĩ mehe nĩ njũru arata kwa mwega nĩ ũrĩkũ Wagũikarania nake angĩkorwo ũyũ nĩekũniga na ndarĩ arĩa mabebe ndĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mũharo na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji ĩũi gũtingĩkia itokĩte shumbusha ndari twarĩkanĩire tũkiuga njũke njuma tũiguanĩre wendo ũyũ witũ tũĩkĩre mũkonde ndareire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro shumbusha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ ahika kaĩ maitũ araire atĩ ahika reke tũgeithio nĩ njamba haha nĩ mwageithĩka na igana mendete gavana Kamau wa Kang'ethe. Rekei mũthuri ũyũ one nĩ endetwo nĩ nyũmba itũ ya Gĩkũyũ. Rekei nyone ũguo nĩ mwendete nĩ wĩra mũnene arutaga wa kũnyitĩrĩra Gĩkũyũ na kũmatara. Githĩ mũthuri ũyũ ndonaga kũraihu githĩ ndekaga mathabu makarĩka. Hũrĩrai Kamau wa Kang'ethe rũhĩ rwega. Kamau wa Kang'ethe nĩwe wanyitĩrĩire ngoka kũmemerekia ibindi icio mũiguaga cia njera-inĩ citũ wathire kũ watheti kwĩremwo ciothe nyitĩrĩirwo nĩ gavana Kamau wa Kang'ethe. Asante sana gavana, na nĩkĩo njugire no nginya njoke gũkũ nĩgetha ndĩonere mwago wa ngogoyo githĩ tiguo. Ona niĩ ndakũra
nenie ngakorwo ngogoyo na gavana nĩ twageithio ngeithi cia mwanya mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Njoki wa Rilbos Kaharate amũkĩrai ngeithi ciake timu ĩyo yothe nĩ ũkire gũtũ support na gũ-support Kero githĩ tiguo niĩ njĩtagwo Simon Kibe Ngai witũ amũrathime wathire kũ haya wathire ujai yake no thengio muno Simon Kibe na njokerio na niĩ Kero ngatho muno tondu Kero nĩ anyitirĩra aini aya a ngogoyo mama reke inde mwĩrema tigane Kero kũnyitirĩra andũ aya akwa ndiũ kũrĩa tũngĩrĩ githĩ ndekaga wega na inyuĩ mũthi na mbere kũmũnyitirĩra ena ujai ĩno yake no arĩ na ujai ya kũrĩa bypass na arĩ na ujai ya kũrĩa Eastlands mũndũ ũranyitirĩra andũ aitũ rĩo nake twĩke atĩa tondu Gĩkũyũ nĩ kwendana tariu nono gwa mugoko oya namba yocio oya yocio menye ucio ekaga ati akoragwo ku muteithanie mutuke kindu giki na giteo kinene muno munjitikirie mutigathethuke twaririo ni mweshimiwa George Koibori mubunge wa Juja toigwe uria gutwira thutha ucio turenge keki ngogoyo iki atia na tondu nie ndire muteti-ini ciuria njuragia ri na ngamuramura magatheti ri na gatatia ngogoyo ri korwo ndi haria TV-inĩ ri ciuria ingĩũria mweshimiwa Koibori ingĩmũria mũheshimiwa maguta makinya hau nĩkĩ hai ngeithi cia Kamau wa Kang'ethe Kamau gavana hai mukojonjo andũ a ngogoyo nĩ tatire kana nĩo mwetereire tate umuthi twi guku Keno ni undu wa gitio kinene muno gia Kamau wa Kang'ethe uria twitaga gavana wa ngogoyo njuge timu itu ya kuria Kenyatta Road ni tunyitanite nayo wega muno tutongoretio ni chairman witu gutigirira ni turanyitanira hamwe na inyue gutigirira ni turagia na wendani uria ukirite gutonga wendani ukirite gwika atia gutonga wendani ukirite gwika atia gutonga o toria tuonirio ni njamba ino itu ya ruriri igwitwo gavana Kamau wa Kang'ethe undu ucio ungi ndimwira ndiramucokeria ngatho ni njui twina timu nene muno yarugamire nanie hindi iria ndethaga giti kia Juja inyue mutiri akwa macuru inyu andu a ngogoyo ni mwanyitiriire wega nake Ngai wa Kirinyaga kiri Mbiruiru kia Njahi ona mutamburuko wa Nyandarua ndukanage gutuika kirio na wiriragiria twa mwandu aitu ndukanage gutuika kirio wiriragiria tondu nawe no anyitiriire wega nginya ngituika mubunge wa Juja undu ucio ungi ndimuririkanie hena njamba iha itagwo Simon Kibe twambaniriirie nake ekuria Juja cukuru wa mundu gwitwo Liz Wanyoike agika college yake tukiambiriria kiama gietagwo KEBOA Kenya Bodabodas Operators Association na nie ndari CEO wao uguo atunyitagirira kuria mitambo-ini ya Coro FM agithii uguo agikuraga akiendagwo ni andu na makiria akiendwo ni Kamau wa Kang'ethe akiingirio mutambo-ini uria muhurani arehage njera-ini citu ithe ndarutire wira mwega ithe Kamau ndarerete jeci ithe ndanyitiriire jeci wega ithe ti gavana wa nguvu ni muguthii na mbere kumunyitirira ni muguthii na mbere kumuhoera ngogoyo ithie na mbere gitataga na no wega kumwira thiini wa Kenyatta Road ni turahingurire yandi nene muno ya wendia wa ngari nyingi muno turenderia haria Kenyatta Road tutongoretio ni CEO witu uyu amugeithie ndagika imwe na rutha rwa Kamau gavana witu o ndagika imwe. May God bless you. ndagika imwe nigetha ngogoyo etate ngogoyo metumu hoiye twina ngatho nyingĩ mũno tũgĩcokeria Kamau wa Kang'ethe ngatho nĩ gũkorwo nĩ atũnyitithanĩtie tugakorwo ithuĩ enyewe tũrendana ta rũrĩrĩ ta Gĩkũyũ
ndie kindu kiria ingiamba ndimwire na ndimucokerie ngatho mwoka haria Kenyatta Road tigai guthia Mombasa haria Kenyatta Road turamo importera ngari iria yothe ungienda wakorenda Mercedes wakorenda K ngari ciothe tukumo importera kuria Kenyatta Road wenda ngari second hand na maundu maya mangi wenda kufinance na roni maundu maya mangi mothe tuko twinamo karibuni sana Kenyatta Road na Kenyatta Road tunyitanite tuliega muno asante sana thank you muno Osinas Motors asante sana riu ndirenda tuthio ndu ucio ngegetha turikie nigetha ngogoyo itate aini a ngogoyo na watolea kofia aria mututarite na nyimbo cianyu tukamenya gikuo tukamenya mitugo itu ona inyu ni ndamutambura ndamucokeria ngatho na toguo ndamura gikuyu mwendane muge na urumwe na muone haraihu muone ki ndukoime guku utari na contact ya andu aria tatuana no menya niki mekaga uguo niguo tungiteithania ta andu aria angi ni ndire no ndungi ndire muteti wira kwagire mutikio ni haria tugagicemania rucini haria tugitindika maundu mugatumaga message na njira ya kawaru ni ngumuhe na nigetha tugagikaze sawa sawa riu ndenda turenge keki no muthe ni birthday ya jambe mwe irabanga maundu kuria bypass kuria mwana wa Ruai etagwo kawaya irungu uka nigetha turenge keki no ithothe hamwe cikurega ya ciara mahatha ugithagia tweri iria ngoya metumi na ya happy birthday ya kawaya thutha ucio ngogoyo ikianjia gutata na keru onawe keru wa Boyuka keru wa UJ na muraihaniririe tondu riri mara ni mehihaga na gutire thutha utanungaga mara ni mehihaga na gutire muraihaniririe twakerura ri ni gwikaga ati ni mumerutire ihuti no rutire ihuti nyuma kuria maito ndoguke wone muhiki uria wiguaga watumire ciana ciako itune njiri uria watumire mbutoi githe ni muhiki muthako githe ni muhiki kirorerwa muhiki uyu nguona twacocene muranga ya meu ndeugura ngikora ndorete haya kau kangĩ nĩ rĩrĩ geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete we moko na igũrũ goce Ngai tũrĩ cara wa ngogoyo metumi Christina nĩwe gũtũtongoria ũhoro-inĩ wa keki igongona rĩa ndagĩka ĩmwe ngogoyo etate asanteni sana na niĩ ngũnengera mũrũka one nĩwe mũnikũrũ harĩ niĩ nĩgetha rekithie na ihenya thank you ngogoyo metumi hoye hoye kwani wapi shangwe na gelegele ya gavana wetu gavana amefika majafika amefika kwa uwanja thank you dada tuthie na ihenya turenge keki itu ni undu wa ngogoyo metumi tondu muthenya wa muthi niguo tura celebrate gukorwo twina ngogoyo gwitu metumi tunyitanire na andu arware na Kairod koguo dada niwe chief guest mena director Mr. Kero dada gweta director Mr. Kero please tuhe Mheshimiwa Kaibori tuhe governor na Kero director governor na Mheshimiwa Kaibori nafasi nigetha tukorwo tugetinia keki itu ya ngogoyo metumi tuga kamuge koyaga ki atana mugani ne roe mugani ne ki dada governor witu manyitanira na director witu na Mheshimiwa Kaibori matutinerie keki itu ya metumi tukorwo tugetirana tu hamwe nawe DJ achiria wimbo sasa ni wakati wa kukata keki sasa shangwe na nderemo DJ maito Kenya kerekina nikioki gavana anaendelea kukata keki wakiwa na director Mheshimiwa Kaibori baba kenjera wa mbori aya mwatie na mwaikia wow tunaingojea kwa hamu Ruto
guota mbindi ciatheru mwandira thingira rĩangĩ makũmbĩ-inĩ na kũrime kweru. Wow, tuendelee kukata choke jete patron witwame tumi Murang'a tonue watomeri ageni yetu patron wame tumi Murang'a nigetha tucoke tushangirie Kawaya birthday yake. Patron wa Mbogo wa KRA, patron wa Mbogo wa KRA niwe twetereire tondu niwe gutuhostera ageni. Patron wa Mbogo wa KRA kuri uri niwe turetha niokite Mr. Mbogo harakisha nigetha twire kana irio ici ciina cumbi. Gavana nigetha twire kana cie sawa yeni coka twetera chairman witu na Ken wa Muthithi. Patron wa Mbogo, patron where are you? Brother patron ya kurara irio kana ciina cumbi twabe turara irio kana ciina cumbi ni patron. Patron yo toromeria mheshimiwa Kaibori ona warumio. Wow. Naona meria chairman wako mheshimiwa Kaibori ateiga tuome tumi. Mheshimiwa Kaibori ndo meria chairman ndikeka tuome tumi. Watumenyiga tuome tumi ni chairman wako Joro Pesa. No anyiga teme tumi na niwe chairman wako. Naona beria tureshara tina mwenenya hururu. Tina mwenenya hururu. No beria tureshara wako tina mwenenya hururu. Yoyo tina mwenenya hururu wa. Choke no beria Ken wa Muthithi. Wow, tunaendelea vizuri. Engineer dokuhereria nigetha ukerumio engineer dokuhereria engineer urumio keki wow kanie mutaranumia kana nie ndi mwana wa nyau nie mutinge ndi mwana wa nyau Keno mio ni patron wa Mbogo. Jenda nutovie hau hage to please ando ni mabia kuma stage tugwethe tutigio andu aria mara mena Kawaya please andu acio angi muhe governor space umai stage na asha sei tomatorehere thani ni atwote kuheana keki ino ya Ngogoyo iria thani haria na gitio kinene andu na message itikirai kuma tume iguru tutigire Kawaya a celebrate birthday tutigire Kawaya na governor na andu arwai Kawaya na governor tugathie Kawaya na birthday. Kwanza na furaha nitaimba na kucheza haya andu a Ngogoyo ya Ruai Ngogoyo Ruai bypass ukai Ngogoyo Ruai ukai ona kwa muguko andu anini ni umwe wanyu wina birthday nigetha turikiriria tuneane moko me haha tucoke Ngogoyo tate thengio muno mheshimiwa Koimburi ndukambe guthie utana waku ni wakinya mheshimiwa Koimburi thengio muno Ngogoyo Ruai bypass ndeka igire turikiriria tuneane moko me haha Ngogoyo itate guku ndirauma thiete studio Duma goko thaa cigana thaa kenda thie nyumba njenjie njikire thuti tai thie gicicio-ini umuthe ni muthenya wa metumi umuthe tutirakoma niguo igutata gukie twi guku ujei gwa keru koguo Ngogoyo bypass ni makinya aya ako ni makinya wako hapa thengio muno Jane Kiruthi mutarani we gatu mundu gwitwo Chege Jesse wa Silver Mist asante sana reka turengithio keki ni murengithia njorua ogwitwo Muruka 1 thank you riu twende kurenga keki ya Katawaya toni akinya miaka ya birthday ati waya waigane birthday yako ati wina miaka 24
Atorio Moyuthi. Shangwe na nderemo kwa Kawaya kwa kufikisha miaka 24. Tirenda Kawaya rĩu nĩ arũmia governor. Tani arũmie je ni ona ene ũrarũmio ma. Ndagĩtarĩ nginya nawe. Kawaya ũkũrũmio no we. Kawaya ũkũrũmio no. Kawaya tarũmio nĩ governor. Ni Kawaya ndingĩkũrũmia no ũnũmirie. Nĩ arũmio. Wow, Kawaya tupatie keki sasa, ni birthday yako. Nataka upewe keki na governor. Aya, adoma waromio keki please tiga governor asiage tume stage. Tume. Adone my stage tiga governor. Waromio keki okamba stage tiga governor. Please. The tume stage tiga governor please. Haya, methane yothe nĩ kirio haha. Andũ mathiĩ matinangĩrio keki harĩa. Haya, anake nĩ merutĩre. Haya, DJ. Haya, DJ. Andũ erĩ manyite kanyamũ ga igũrũ, ũcio ũngĩ nĩ ekoya. Ati tũkiriei. Tume stage please. Haya, tũthiĩ. Tiga protocol ya governor, andũ acio angĩ othe uma stage. Please. Please. Haya, hena andũ tũrenda gwĩka wa ndagĩka ĩmwe. Haya, tũrenda kũ request. Hena andũ maratũhete ũtana wao. Haya, kĩhũre hau. Gogo ya roi ĩkũ? Gogo ya roi ĩkũ? Mekũ? Gogo ya roi ĩkũ? Haya, harakisheni, kujeni haraka. Kujeni. Gogo ya roi hiyo hai. Sikuje we. Ewa roi. Nduke. Kujeni. Kuja, enda hivyo. Haya, ukasamiwa nako. Arĩa meho nĩ mekũhũrwo please. Arĩa meho please. Arĩa meride please nĩ ũndũ wa time. Haya. Arĩa meride please. Haya. Andũ a Gogoya nĩ twathĩkaga please, arĩa meride please mahũrwo arĩo. Acio angĩ nĩ sawa. Kama nĩ mathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Waenda side ingine. Haya. Hora ga. Aya. Bisa ndeteka ndagĩka nyingĩ koguo rĩu nĩ twarĩkia bisa. Andũ a Rwai please tũtige tume stage, tũtige governor na protocol. Na mũrathimwo. Aya, igongona rĩu rĩngĩ ciama nĩ tongoragia na ihenya. Haya, ndĩrenda gwĩka kaũndũ kanini, sawa. Haya, hena andũ maratũhete ũtana wao, ndĩrenda kũmeta haha ũguo. Na ndagwĩta ũkahiũha mũno, ũgoka ũkaheo guoko. No nginya watũhe kĩndũ, no nginya tũgagũcokeria guoko. Ndĩrenda kwambĩrĩria na patroni witũ. Patroni hiũha. Keni wa mũthithia kũ kana mũndũ wothe? Patroni wa Mbogo wa KRA please. Haya. Ũka na ihenya ma. Ama Buki wako wapi? Ama Roberto? Chairman. Ndoma andũ acio othe makorwo merĩndĩ haha nĩ ũndũ wa time. Haya. Wa Mbogo wa KRA, Engineer Buki. Haya, Keni yako kana Roberto? Kuja. Haya. Mũthuri ũyũ nĩ ararũgamĩte na ithuĩ mũno. Kĩguo tũramũhe moko matano. Patroni. Tũramũcokeria. Keni heana hau ũguo. Engineer Buki. Twenda hau ũguo. Ũkaheana hau ũguo. Kerwa ojei yako. Tagagas, ũkaheo guoko. Ndagwĩta goko kaheo guoko. Sege. Asifu madoka. Jendi Keruthi. Ikira haha Jeni apata hau igũrũ. Edwin wa Adiwea. Ndiye kũrĩa rĩo cio nĩtũkũmũigĩra gwake. Haya. Lilibos, Madam wa Lilibos, patron wa Lilibos. Kimũrobato ndũteithie patron gũkua moko mau. Jimmy wa Raguas. Raguera. Jimmy Ragueras. Jimmy wa Raguela. Fisheng eko. Jimmy wa la Maguera nĩoka. Ũrahengerwo patron witũ moko matano. Haya. Gavana no nginya arĩheo gwake. Haya, ũcio ũngĩ ima Engineer Buki.
Meko mum. Haya. Burawastiwa eko keme. Gogoyo Keirodi mena moko matatu. Gogoyo Keirodi mena moko matatu ni moke. Chairman. Haya, tukinyetia ha. Haya, Ojai, kero di hau. Kero Ojai hau. Haya, di hale doko hone gavana. Kawaya, waimba hau kawaya heo. Kawaya. Kawaya nwe hau bere itu. Haya, Lili Boss. Ega wenu. Chairman na ihenya Lili Boss. Haya. Wahe guoko ukauma stage. Haya, taga. Wacokeria guoko ukauma stage. Jenny Kiruthi. Lili Boss haya. Jenny. Haya, taga orea maina macharia macha please. Dodo amada. Bro, haya. Burawastiwa au guo. Noginyo gacokeria guoko. Aria macokeria guoko please mukauma stage. Haya. Toma hau tuthie taga. Na Kenyatta Road. Taga na Kenyatta Road maheo moko matatu. No ginya otana wao mageke ati. Ni mwite. Aya sega ndora heo guoko. Eho. Haya, orea sega no do time. Sega no do time. Dr. Karaja wa ore tati. Edwin wa hadiwea. Na Fusheng. Dr. Karaja wa ore tati ekuo. Tukingira hau kumwera. Dr. Karaja ni kuria turaheo rumu. Na governor ni nderwo ni waheo rumu ya executive presidential suite. Mundu gwitwo Muthoni wa Trotas. Fusheng Joho. Aya nera takero akwisiria. Wow. Dr. Karaja karibu. Dr. Karaja nikuo turakoma gwake ni ha orete ti governor. Ni wa ha orete ti akite nyumba njega muno hau. Kandu wa Dragon. Ni ho tugukoma. Joho. Ha? Orego. Haya, mheshimiwa Gasusha. Waziri Gasusha. Mheshimiwa karibu. Na mheshimiwa wa kurego gwitwo kiria. Mugoiri wa Kamwaga Okai. Ona guoko kwanyu. Meheke please. Mheshimiwa harakisheni. Joho. Mheshimiwa please. Waziri wa Youth Gasusha Muranga. Aya, Mheshimiwa Kamwaga. Mheshimiwa Gasusha Dehau. Mashusha Manoa. Haya, gosiria gada yaku Haya, gosiria ena guoko kwa mheshimiwa Gasusha na tutiramenya hari. Haya, mundu wake wa moko. Jeseku.
chairman weta mundu ni tukumanengera baadaye ni undu wa time okondere hakuhi sawa ndurenda kuhengera patroni wako eku ahengere gavana guoko gwake patron haya patroni wake yara haya sawa oro tumwe au na Keni na muthuri we ha twariganiro Lexus uka he Lexus one Lexus chattels yes aya gwicire nä acio aya ikondu arikia sisi no hena andu angi maigana ona aya kero hena andu arata yaku ana andu Dragoni matire ho hakuhi sawa aya thengio muno gavana thengio muno ndamucokeria ngatho riu twiharirie turingirie ngogoyo musaimo wa njeri haha na riciria riri ria ngogoyo metumi 021 riokire na musaimo wa njeri twi bypass handu tukiri uguo tukinyua uguo tukiurania tugicokanirira ri githe ti wega na musaimo wa njeri agisupport horo ucio na akinjira ndangitira na ni agoka na ngeko hari mundu ungenagia undeithitie ngamenya ngeko na nyimbo ciake ti ungi ni muthuri ugwitwo musaimo wa njeri tumpigie makofi wapi kelele ya musaimo utanaina no umageithie nyumba itu thai njikai uguo andu aitu nyumba itu thai ni murakenera ngogoyo rekei tunyitirire ruriri nyumba itu nigetha unduire witu ndukore muthuri wa tutongoragia na ni atuikitie mbere akanyitirira aini angi mariganiire mathi makiririkanagwo uguo riria kuria muthenya wa Sunday tuga mwathani amuturia ndakanarutwo hau tondu ni atumenyagira ithue aini especially aini a tene na nitukenaga niwe. Thank you so much. Aya ni uguo riu ngogoyo no itate. Aya asante sana gavana. Aya hena kio ki haha. Aya tina kucheni officials. Na hena andu eri matirwa CCTV ndirakona na sifo nina moko manyu. Aya toro bisa uguo maina wega ku ukai mugeithie gavana mukea guko na moko matatu hau gavana tuhengerere andu aya atatu maina wega ku wega kemestino eku aya dayohe chairman ndĩrecia nĩ twarikia andũ acio angĩ nĩ mekũheo moko baadaye nĩgetha tũtatie ngogoyo eku maina wega harakisha nĩ ekũheo hau nĩ ũndũ wa time please chairman. Aya nĩ twarikia ũhoro wa kũheana moko nĩ ngwenda gũcokeria ngatho protocol ya gavana ĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrage wa Jimlan nĩwe PA Honorable Thogori nĩwe ũtongoragia protocol ya gavana na mũndũ ũgwĩtwo Abdulwasi ũrĩa ũigagĩra gavana kĩbeti rĩu kumagia hau kama wa mburu na gĩtĩo kĩnene mũno MC wakwa please take over now the event. Asante sana nimeshukuru. Kitagwo Gathire wa Wempa. Asante. Thank you. Ure igogoyo metumire wega, ure igogoyo metumire wega. Thank you. Na gavana asante. Riu ndenda tutatie gogoyo na tondu gavana ni iga gogoyo ndendaga miario mingi, miario minini, rwimbo ruingi. Twina Musaimo wa Njeri, ure Musaimo wa Njeri ruhiro wega. Wapi kelele Musaimo wa Njeri? Musaimo hindire inaga rwimbo ruria rwitagwo maedia kwa heri ndukanariganirwo muthenya wakwa wa gucoka kiria kianyu ndatumaga kiu ni nie ndatumagwo hindĩ ndari stand tu Musaimo akiina na riu ningenaga tugishare stage twi hamwe. Kinambo boys ukai stage Kinambo boys jeshi yothe ya Kinambo boys tafadhali Mwangi Darama kagai na ihenya boya ukai stage riu turenda gutatia ngogoyo twina aini aingi muno
na tukuina ndagika thate na twina njamba ya ruriri Thuna ya Ngogoyo wa ithaka wa Jeni ndani ya nyumba. Wapi kelele wa ithaka wa Jeni in the house? Yenda musaimo ine ndagika thate ndimurehere Thuna ya Ngogoyo niguo tuthie tuigirite uguo na ndirete maundu mega. Wapi Kinambo boys kaga stage na ihenya na ninderwo kwina Ngogoyo mweri 5 August haria karate kirabu kiretwo Red Blues kindu ta kiu ya ninderwo nguthi kimuririkanagia kahora. Haya jeshi ukangai na ihenya musaimo ndagika thate ya thank you Jogu, Mr. Jogu, asante. Na twina Martin Waro Material ako ndani ya nyumba. Thank you muno Martin Waro Material na kuona hari ori muthuri. Na twina Wanjiru wa Toro arajira Ngogoyo ni gutatera tata. Thank you so much. Twina andu aingi muno tuguthie tukimagwetaga tukimarikogonizaga but don't time. Na twina kimwana kia wa mumbe guku ndukiura baba wanyu guku hariria ngiri musaimo wa Jeri tende kazi. basi unure batu negua yo baito mureaga ringi Ngai mwega we mutagiri wa ita mwamukiri magongona mandoiro Ngai uri mbere tutingihotwo ni ngoja tuingenya rwimbo ruo muregerete uguo unere macio ni mahoya ma Gikuyu tigai kuina muregerete ona kurugama ni mwera muhe rwimbo ruu gitio andu aitu nyumba itu tigai gikoro unere rwimbo rwa nyumba andu aria matutige matuhuragira wiathi ai Mutagiri wa ita mwamukiri magongona mandoiro Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga tuhoyaga wendani na gitio na nyingi cia wendo wa ruriri uiguano wa Gikuyu na Mumbi mwene nyaga umakongu nginya matura ideo kihande gigathira nyamba cia ita na ciari aitu kamatimu uruagiro kombo nyamba cia ita itiruira ngururi twatigeirwo ni Gikuyu na Mumbi mwene nyaga twakuhoya Ngai mwega we mutagiri wa ita mwamukiri magongona mandoiro Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga tuhoyaga wendani na gitio na nyingi cia wendo wa ruriri uiguano wa Gikuyu na Mumbi mwene nyaga twakuhoya
na tuiuothe kuma Ngong'u nginya kwarĩ matũra hĩndĩ ĩyo kĩhani gĩgathira njamba cia ita na aciari aitũ kamatimũ ũrũagĩrwo kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi wene nyaga twakwo wapinduru wapinduru uaga monathiĩ mũtarĩ mwakinya botini wone rũgiri rwa Kayaba ndĩmwĩra rũkĩenjwo Gĩthũngũ cai ũrĩa tũnyuire botini ndwarĩ ta cai warĩ mwago tondũ twanyuaga na iciko andũ aitũ remete ikombe ngũkwĩra tũrĩire botini ndĩarĩ ta ngũkũ yarĩ thenge tondũ twamĩikara na mĩcakwe andũ aitũ remete ivindo Ndiĩ ndonire botini nĩ anyondo inyata cia ng'ombe mũciĩ ũcio nĩ ngwĩyandĩkithia kaba niĩ njehage thithinda ndonire redia macuka ngĩra mũthũngũ njoa maica tondũ anjoa mĩeri ĩtatũ ngwĩre niĩ no tũgathiĩ nake na niĩ ngĩtigwo ndĩora-inĩ ngũria ngakora rendi ciathira Ngai babaurie mathuro nĩ atĩa mũcaimwo mũrwa Njeri watũra rũirũ wĩkaga atĩa watũra kweri ũtũmanagĩrwo mũcaimwo aciari mana thĩna kwa maitũ anjiarire nduragĩria nduma kũmbĩ-inĩ ngahoya Ngai anjĩtĩkĩrie ũinie ngamũkora thayũ maitũ akĩgũrwo no ndonaga ndĩthiĩ ndarikĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo mũirĩtu njong'ire rĩa kũrio nyina thekaga na kamwena mwana wakwa ndĩtĩkanĩire nĩguo niĩ ngona gwa kũroka twagĩte mũthuri mũkũrũ ngĩgũra maitũ ngũre mwarĩ gwĩtanaga wandukanĩirie mũirũkũ cumbĩ na cukari guongoria niĩ ndĩraigua mũcaimo witũ mũrwa Njeri uaga manoti na bunda ngiri ndĩciaragwo na mũndũ njohi ya monani kainĩra ndwere ya mbeca nĩ ũndũ ngoiga ngacokia guoko na mũhuko ngĩnjuge ithuothe nĩ tũrĩo thiaga kĩrĩma Mbogo kĩratũ kĩima mĩcumarĩ ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ andũ aitũ na kũrĩa ngũcoka
nake wa mbeca kwaria uru nake wa mbũri ĩkagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gũikia mbembe ikũmbĩ. Mũgambo ũcio kũnjigua naguo ti wa gũciarwo nĩ wa gũka okire na rendi gathatũ na hũni ciothe irĩ mũgwanja. Ngoka gũcera Juma Mwothi ndĩ wa gũthĩnjĩrwo wa maitũ nĩ twaciaranĩirwo. Kamau witũ reke ngwĩre rĩrĩa twĩ kĩrabu kĩa njohi twanyua twarĩ o kĩndũ itendaga no itherũ na mũka wa mũndũ. Ngiuma mũgwairi kuona mwendwa ngĩtuĩka nĩaiyĩgo na nduma na nditu andũ a mwene thĩna. Kĩhinda gĩakwa nyeganyũka kuona ta ngũrorwo manyira na ti nyama ndakũgũrĩire nĩwĩ mabati gĩtonga. Cia mwena ũmwe ngoima mũgwanja ngũruta kũ mũcaima mũndũ ũtarĩ andũ ao. Mũirĩtu nĩ niĩ gũcimĩra na ũĩ wega ndĩ indo ciakwa niĩ no kũrĩ atumia na kairĩtu nawe ngũtue ngombo. Ciũkanaga nake na itirĩ butite ĩno yakwa ciũkanaga na thiteringi andũ aitũ na kũhũrane. Toro ane damtari ingelo memtera ando karo mtini wega wa mtode badire na romtoe nge wa demteri geti wode komte. Wajeri mtire nyogo kanando mtoke ukedugi mtibia ciakwa cia gũita mtanga na magumtuta mare mankohomtoya na mũcemtere ware wa gũkomtoma. Nĩkĩ kĩemtega tandaria mũmtũndũ maikara mtainie andũ kametha mtaini mera namtage haro namtari ninongage mtoku giganto tigi mtani. Mwendwa wa mtakwo hejena ndoga mtakwe ndetogo mtodhi rugoro rwaga mtari tukaho mtoro bisha kere mtengo tumeiga mtage metwaide hore mte. Mteke mũndũ tarĩ kĩmtĩndũ mũndũ ta mtarĩ ngwĩre nĩ mũiye mtĩre ciumaga imtũrũ ngwĩre irĩti na mtangie ciakinya mtalĩ mũndũ iga iria mtangi. Ndaria mtamano nyina wa mũmtũndũ ũmenya mtaga kĩrĩa mwana rĩmtĩire oya gĩmtĩra ũnitare wĩmtĩra
cithire mtĩrwo nĩ mathĩna ma mtainĩ. Angaigaga mwendwa nĩ ũkoragwo nondũ kuma ndaci twarĩ kahuio kĩndigo kĩrio nĩ ng'ang'a wariria ni nĩ kĩhũithio kiuga nĩ ndiũrũra ekũguthũkĩra. Ũrĩ wakwa thĩithi ngirĩ waku itoĩ ndũrĩ mbathi ciambataga kangĩ motoĩ waiguire honi cia isuzu ũkĩrũga na nja caria wa kũhenagia na ti ũyũ wa njeri. Rĩu tũrĩithagia ndũmbũri gũtitũire twarĩ nawe o rĩngĩ mbate-inĩ ya mbuki gĩtĩtwoka mahũrĩre ndaci o iki ũkiunĩrwo ritho na gũthiĩ ũkĩndiga. Wendo waku ndiũĩ wanyumire nakũ tondũ ona ũngĩgerio kũrugwo ndũngĩhĩa ona ũngĩakĩrĩrio na ngũ cia mĩthaitĩ wĩrwaga na ngwĩre ta andũ ma mwanake. Tũrĩ nawe mwendwa niĩ ngoragwo na guoya tondũ ndiũĩ wega thũ ciakwa nĩ irĩkũ njiguaga meraga ndĩ mũrũ wa nyũkwa mangĩtuona nawe matikamakage. Ndakwĩre ũrĩrĩ na mambere thĩithi wendo rwarutire mwana wa ũngũ igũrũ waũrire ũrĩa twarĩ nake kĩboko nĩgetha twendane gacoke ũndie. Ndari mũndũ kĩnogio nĩ mũrigo nĩ augaga thĩ ona ta ngũnogetie ciĩko ciaku nĩ ciaira nyoni. Ũnyonetie na kanua ngombe gũkirĩrĩria na rĩu ũnginyĩte okiki. Nĩkĩenie ngiumagara ndũkoima kũgũrũ-inĩ kana wone ngĩgeithio na rĩngĩ nĩ mwĩtũkĩri. Hiki-inĩ wa gacaũ mũirĩtu agũtenanie na ndoiga ndimũkiuga mbũ. Twageririe gũteithũranwo nĩ gĩcimo wa ndere mena mwago wa ng'ethe na cini ĩrĩa twendĩtwo thaya. Ndari ndũkinyĩte mũthia we ndũkoige nĩ kũnyenda ndũmburĩki ũnginyagĩra. Tũthiĩ nawe ndũrũka macĩ watũnirie na kanua kĩmarwa kũrokomeo guo rĩmu mwĩkĩre kĩiyũ. Ndũkaikire mũrang'a wa mwaki wa good time wekire gĩconoko nginya mũingĩ ũkĩraramĩka. Ũgucĩtie mũirĩtu wene njuĩrĩ kiuma na nyama wagerio gũteithũrwo nĩ mũthaiga ndũngĩng'athũka. Kuonania na arata wĩgithĩ nĩ irima ndari ndoje icoke ũthike. Ndakwĩra ũgotho ngĩmũrata ũkwenda bodyguard ũkiumanage thutha otagĩkwa na mũkũngũgu.
Ndari twerirwo ndari atene wa njoire Ikiaga uri iguaga Na mwira ndathie kumwethera Anake uyu watuma ndugu na muiretu Utatuite itua kana ni ukimuhikia Wambe kwiririo mucii wa gutuma thoni Ndukanacoke kwirira rithathita Ndukanacoke kwirira rithathita Mundu wakura ndagitukaga wa ndugu Ndikiugo ndirakuiyira na ndungimenya Ndugakenie ni thimbi na nduonete mwene Ndia ndiku niendaga guikio kamuti Moi ndia ndiku niendaga guikio kamuti Uria aciari maturio thoni ni biacara Wambe ũtarĩrwo gĩthomo kĩa mũirĩtu ũcio Ndingĩaria na inyuĩ nyũmba yakwa ĩtarĩ ndĩku Na kũrĩa mũikaraga inyuĩ nĩ gũkombora Andũ aitũ na kũrĩa mũikaraga inyuĩ nĩ gũkombora Nĩtwĩrĩgĩte athani wa mũrata wakwa Tũgĩcokirio na indo tũkĩona na kanua Tũtwarĩire mũthuri ũcio ngiri igana Tũkĩrio kana mwarĩ athomire na igana Andũ aitũ tũkĩrio kana mwarĩ athomire na igana Wĩria kana ngiri igana nĩ nyoneki Nĩ kũrĩ ũtarĩ wanyita ciothe ciamwe Na ũrĩa wĩnacio atũrage imĩte ikeno Ona maitũ aracĩirio niĩ ndĩ mũgima Wanjeri ona maitũ aracĩirio niĩ ndĩ mũgima Athuri a tene nĩ moĩ bata wa ũthoni Wambaga gwĩtia mbere mwatĩ na harika Ũgacoka ũgatwara kĩhembe kĩa ũkĩ Na wetetera mũkerwo mũgathũkũme Kamau na wetetera mũkerwo mũgathũkũme Athuri arĩu mendagia mwana na ithukia Wona ũrurĩte gĩthithi ũngĩnji igũrũ Ũkamenya kaumĩte Royal Family Akoigana ngoro rĩu ngũrĩa na gaciko Akoigana ngoro rĩu ngũrĩa na gaciko Wathiĩ njĩte ũkamba kũrio kwanyu nĩkũ Ũgacoka ũkorio kũrĩa ũrutaga wĩra Wamera nĩ biacara makamba kũng'otha Magakunya na makoiga mwana nĩora Andũ aitũ magakunya na makoiga mwana nĩora Mwana juwe misori Todo kenda kumehirithia atĩ nĩmeragie mambo nĩ marũa makorire Ũrateithĩrĩirie Ndaigana ndekera-inĩ icio cierĩ we mũndũ thome Gũthaire ndũgecirie ũru tondũ kwana gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ Yani ngĩrĩ ndũingĩka Gĩciria tũgĩthiĩ gacoka gĩtũningo tũnini Niĩ ndathiĩ ngothi ya ũini Wendo amũcokerere Maithori macio mothe ũrathĩra macoke kĩongo Ũrata tũtindiganĩte nĩ gũkoroga kena thiĩ ndaheo madaraka Mahĩtia kwa ĩri Ariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka Ũgoka kũwaria
kedege akana kare kanyuda tumaga tukendana ujiurire ndugi andora kade tigane biga tugonete nadira kiti matatu adewana kora diye kuwa tu mai dia kwa oye washomoto ikimoto sana watu kuriranira turariranira wona turia aini aingi muno no kinya marina ikyo ndarwo nyine hanini he ario ngigitio ucio ngioke niguo ni hega ndabatarania ri nyimbo ciurite ndeno mutinginina niguo hurray Musai Morohero wega thank you so much na ni wakenia Sami ni wakenia Jambere ya kuria Dubai etagwo Sami Sami wa Dubai thank you so much no geithiria muno muthuri murata wakwa Jamba ya ruriri twambe turehe thuna ya Ngogoyo wa ithaka wa Jeni ndani ya nyumba na nigetha na kiamukire kirathimo kia andu aya amukire kirathimo gia thuri aya na nigetha maundu mathiete wega wapi kelele wa ithaka wa Jeni wapi ndure ithaka wa Jeni thuna ya Ngogoyo karibu sana wa ithaka wa Jeni we love you so much Sarume wa Keroche thank you so much Sarume wa Keroche ndakuona ni rajira wi guku muno na Ngogoyo ni rathie gikunyitaga gukunyita Mugikuyu aigire weka wega na weka uru andu aria mekanaga wega guoko iguru agikorwo ni wekanaga thi na mbere na gwikana na we wekwo wega wikana we nigetha Mugikuyu tuingira thoma Mugikuyu igire weka wega na wekwo uru ni weka atia nigena megwikana wega umuthi twikanei wega na we wekwo wega wike ki wike wega hau ni wega he muthuri tuheire Kenya muthenya wa umuthi na njira niwe umikirurire gakona muthuri murata muthuri mukindiriku urai Jambe Orohero wega thank you so much baba itu waruta wira mwega nginya gavana Kamau akang'ethia kena na wakirura wega mairete ndukineire niguo njira ni wacokeria kiria mairete thank you so much Jamba ya ruriri wa ithaka wa Jeni in the house twambe twite thuna ya Ngogoyo wapi kelele wa ithaka wa Jeni karibu sana kabro tabete iwe Karaiko Master Karaiko Master Allah Magivyo ni Martin wa ithaka Martin wa Raw Material ucio Martin wa Raw Material ajira ngogeithia na mundu gwitwo Mark Adams wapi kelele ya Mark Adams na urajira mwina njaga na gicovi Jamba cia ruriri ndani ya nyumba asante sana thank you haya Mwas kiragita haya DJ Mwas Frankie kiragita thank you so much na heka ile tugetagwo wa Poi Jenga niwe secretary wa kundu gwitagwo treasurer wa OJ fraternity wa Poi witu geithika muno mwana witu hare hothe uri atukwire nitukwendete muno nindona muhya ngangema muhya mutongoria jeshi ya muhya iko muhya thai thegio muhya wa ithaka wa Jeni ambe athondeke macini nigetha tuthie tuingirite live on stage na ndiretikia maundu mega twina andu aingi muno yeah thank you Karaiko Master na mwene gari tafadhali mwene gari KCN please 925C tafadhali thio hingurire andu acio angi kuri andu marenda kuingiria gari ni nyingi tafadhali mwene gari KCN 925C please thio hingurire gari icio ingi nigetha kugie na parking njega nundu wa maundu matiganite na Ngai akurathime muno asante Kawaya happy birthday Kawaya happy birthday sir happy birthday Kawaya Jamba ya ruriri thank you happy birthday safi geithia wa ithaka muno ni wa guku gwitu kiria-ini
Na geithio ni Sarume kundu gugwitwo wa Kiroche. Yes. Karaiko Master. Vuna ya Gogoyo. Au ni thayo gacege wa Jesse akuria Silva Miss Garage thayo muthuri thengio cege wito Kiroro Manyambo. Asante, asante, asante. Thank you. Wapi Idris. Wapi bouncer Idris? Nani ako wapi? Yeah, thank you, sir. Thank you. O kahoro hanini. Wajiro wa ndoro tiga ihenya. Wajiro wa ndoro wena ihenya rinene. Wapi kelele ya Karaiko Master? Ithe na muingine watoa aria wataugagira kiraiko oe nakio ndikimundie ino nakio ndikimundie ithe na muingine watoa aria oe nakio ndikamundie ino nakio ndikamundie ikwenda kumwonia wendo wakwa ito na veri vitanukai anyona ngorekainaina na nindamuonanga ngwananda anyona ngorekainaina na nindamuonanga ngwananda kwari muthenya njuma ndeciria ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na ciari onaguo mũthenya kiumia inanjĩithi nyakinyire oiga ngwenda rũracio kana kurue mwana oigaga ngwenda rũracio mami kana kurue mwana ina mũingĩ andũ arĩa mataũthagĩra kĩraiko nako ndĩkarucie ingĩmuonia thĩna witũ ũrĩa twatũra ngithingi wageria mũno na kĩo nĩguo tuone wĩra wageria mũno na kĩo mami nĩguo tuone wĩra waithaka witũ ndiarĩ kĩndũ tigana nyina tetawai oigaga tigai mũirĩtu kamwana gakwa no kanini oigaga tigai mũirĩtu kamwana gakwa no kanini ina mũingĩ nĩ andũ arĩa mataũthagĩra kĩraiko nakĩo ndĩkĩmundie na nĩngũthiĩ gũkoma ĩno nakĩo ndĩkĩmundie
na kyo ndikimutie Tanagwe ngokwera ni uri Umanya mundu yuga Najonga ngona ngamba igatirika Anyoro kinya kwa mwendo we Ikuyo na ndugu ni makinya Uratani kuramata Mutu edete ogeo kitari Utu kana kino tangi mwe Tarabi mwine kona Itatumaiya toda kasi Ikidura ujokerere Ukaukia rea waukaia Nyewangeni gaorera Ema kuona ligoti ukura Kayo karirika naga Iranira jera virore Onyane tokeninira Manderu itaga mundu koboine Ukare ukwarandirie Panano amareke adake Mwe Madiaga gukamorania Tagabi mwene kona Iye tiarere kuhotire Tukira mwakwaririria Ukibiga tare kwa eri No keriga negonenie Ataderu na mebuto Atumia muriro ju Pisi negukiraniria Ona kumanagiriria Tagali munekona Atomaida toda casito Ano magato adimaya Ikidura ujokerere Ukautia rea Inyitana yoko Ugambia vera Igua jone mere Maudu magi Timagu dira Tore duga dira Wadani Apa Yeranga Ekuerura Wagu Kakuliwe Baba Ukubeliya Avena Mako Ite Witira Wadani Iwega Mwadani Ukiagira Matukine manema mua yakwa Maria ngutura nino Matukine manema mua yakwa Maria ngutura nino Pegano tugi inisio naga Simanite kuriwe Pegano tugi inisio naga Simanite kuriwe Itu mini menyete Ati wewiyo Itu mini menyete Ati wewiyo Itu ni wewiyo Itu ni wewiyo Itu ni wewiyo Tiga wali mwana wako kinduira Tutia koro yakwa Ezingea osire Etigawa daragirio Panjira ngandiri Mone Megiganga Iwanyo Nega Igoro Ekome yate nawe imundo
nigetha kumenye tinyone teria wikaga arataku umai tuhagira itho Janwa ya ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ gwĩkara magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩkũmenya ndĩna Erishetirwo nĩ mũtumia arĩ waniwa ena mairori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe akomaiya mũthuri werire Erishetirwo nĩ mũtumia arĩ waniwa ena mairori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe akomeire mũthuri werire ũindarĩ kĩndũ ake mũraire ahote kũrĩa thirĩ wake Tondũ ciana ciake iciarĩ wĩra na mũthuriwe nake nĩ akuĩte Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta mwathani Jehova akĩmũrĩra thirĩ Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta mwathani Mũnyendi wa tene ndũtige kũinama Andũ twacemania na nduma wendi wakwa Gũkũ ngũkĩte ngwĩtĩtwo nĩ wagura Marĩ na njaki nĩ arata akwa akuĩ Marĩ na njaki nĩ arata akwa akuĩ Batigĩire mwana ũgĩthiĩ ũkĩika Ũkĩndigĩra gekana karũbenge Arĩraga makera kirama Ona itakwenda maithori makaima Ona itakwenda maithori makaima Maetirie bathiĩ kwĩindirwo atĩ nĩwendwo kwĩna kaũndũ kuo ĩgĩa na kanja no kiuga ti ũhoro macũngĩrĩro wathiaga ika macũngĩrĩro wathiaga ika batigĩire mwana ũgĩthiĩ ũkĩika ũkĩndigĩra gekana karũkenge karĩraga gakera kirama ona itakwenda maithori makaima Ona itakwenda maithori makaima Iria warĩ mwerũ enagia ta mũthere Na gwĩtwo madamu cia kĩnyũrũri Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo Ndaoire Ngai nĩgetha Jesũ tuĩke wakwa Ngũmũhoya rĩngĩ anjarĩrie kamũregeti Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo Ndaoire Ngai nĩgetha Jesũ tuĩke wakwa Ngũmũhoya rĩngĩ nĩgetha Jesũ tũikaranie Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo Yeruce nĩwendete raha Yeruce nĩwendete raha maĩtia na gũtũra jamba Yeruce ndũtigarĩra jamba ũthiĩ Nairobi Yeruce ndũtigarĩra jamba ũthiĩ Nairobi Itwarĩkia gũikarania nawe Nairobi na Jeriko Andũ a Jeriko mĩnena Ũkiuga nĩũgũthiĩ cukuru ũgathome Njemani Ũkiuga nĩũgũthiĩ cukuru ũgathome Njemani Warĩkia gũkinya Njemani ũkĩona cukuru neti ũkĩandĩka marũa ũkiuga ndũkagĩa na mwendwa ũngĩ ũkĩandĩka marũa ũkiuga
Ukere akere kusimulai dinane andere medaine Mamisa anda Pagase mania magakisa na niwena Menone moyo kore jitima na dorero ambata keunyo Panyige keunyo yakwa yakoboge kya buluruba Kitabi jizina bawani Karabu ndia wajini Ayole Udagere otakana Etanga jizina bawani Karabu ndia wajini Kaya tumaga Idewa tumaga Eka iwa dewa Yuragi yaka yetu Kyubota eko ya nitoda Anona ike Madire dona ye Yoruba tare aku Anake tokera Mengwere na marina ubakari Eitike koa Tekoraga ara ikoraga wa bieria Etala midizina Itaure diajeni Ayore Odugagere otakana Etala midizina Itaure diajeni Ewa tumaga Ewa matawai Ewa tuendiwai Ewa tumaga Ewa matawai Yuma musi Dorete Nairobi Desiragia nadie rukuma Nakina Nairobi Neo neire oriro Yona ngombei Yona goneira Yuri yangu ikatea Inoke wito moranga Yuri yangu ikatea Inoke wito moranga Kagaidie jeni Tenage kena Te amo tigiria Inagea kingi Onagu itanga Kuingi kwa ngoro yake Kaiziri kana Riria paragia nawe Warika iretu Kanini muna Nare kwenda Usoka kwa nyuo Nagoro Yakwegi kwendaga Nagoro Yakwegi kwendaga Uri yangu ikatea Inuke wito muranga Uri yangu ikatea Inuke wito madioya Agaidie jeni Enage kena Amo tigiria Dinagea kingi Onagu itanga Kuingi kwa ngoro yake Maito mojiari Waibiri onaku diara Ejo era Kaina gito Inito kejajera Atu Amerika tu Koraya Agito Eiti Ibu rata tua tirana Merina timediru Na ire na mando kadika Iwanire mokwani Warina riri mwega Koraya Naguito Ekini Ketubi Ibu rata gimajera Ngikora maiko akuite Nake baba akikora githiko Githiko kikiojera Tu Amerika tu Koraya Naguito Imura tato atigana Merina timediru Na ire na mando kadiga Iwanire mokwani Warina lili mwela Koraya Naguito Imura taki majera Kikora maitwa
akuine nake baba akikora githikwo itokijoje andu a mĩeri ĩtatũ ũraya na gwitũ ye mũthenya ũmwe tũikarĩte rĩ ĩrana twĩna nyaga tũtia kĩraikũ na twageria matũkĩremwo tũthiĩ tũkoragwo na matwĩra mũnyota-inĩ mamunyota mbuĩ mamunyota ciothe no nginya icarie akũnyotokera maeo kitu mamunyota inyotoke maeo kitu mamunyota inyotoke kiraitu umeahario kwania augujetie ndiguaga ĩraĩrĩ mamunyota mbuĩ mamunyota ciothe no nginya icarie akũnyotokera maeo kitu mamunyota inyota wongererwo kiraiku mamunyota inyotoke ciongererwo kiraiku mamunyota warĩkiuma gĩthiũrũriani ũrekiura mbere yanyu tũgĩja mathame cukiri mũirĩtu ũmwe akĩrwo ajikarĩre mũirĩtu ũmwe akĩrwo ajikarĩre ĩno ĩrĩa yaire ĩrarire ongeaga matirio cia kũmwarĩria nake akĩnjĩra etagwo Waithĩra na ndarĩikarĩra gĩtĩ kĩa nyama ndarĩikarĩra nyama kwa nyama iria yaire yarire Wakini mwena nĩgakwa ndĩkĩre tũmarũa ũgini wa mbere nĩ ngeiri nyingĩ ndia akeri nĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda ano menyereire wendo ũyũ witũ mĩmbi wakini mwena nĩgakwa ndĩkĩre tũmarũa ũgini wa mbere nĩ ngeiri nyingĩ ndia akeri nĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda ano menyereire wendo ũyũ witũ mĩmbi Tutumara ini utumara yuragia muthenya gakiarĩtũiga imwe ngũmicaga meciria makanyingĩra oreka njĩra ĩnyumaga nginyanyu ona kĩingo yakwa nyuma na ndanakuona oreka njĩra ire mwĩoko nĩarĩ njĩra tutumara Tutumara iganĩre nĩ ũtangĩmenya Tutumara yuragia mũthenya gakĩarĩte ikarania ikiara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoragana na mũndũ ũmwe ndarĩ naguo ndwatũragwo ithaka kĩo ndiũragia mũthenya ũyũ gakinya rĩ Dakirini wito akwa nyito aku Tutumara Tutumara iganĩre nĩ ũtangĩmenya Tutumara iganĩre ngoro-inĩ Dakirini yuragia mũthenya gakĩarĩte Ijuragia mũthenya Igirikia munyendi kutuhoera mamwega aya tukinyanĩria tũkonana orinde ogiriagia gakinya rĩ Dakirini wito akwa nyito aku
Yotomaga kanere ngoroine baby Yotomaga kanere ngange Yotomaga kanere ngoroine jakirini joragia mudeno akiari tuiga Agora cara e mai monaka Odaka mokaru tamba Decemba Ato vire da uti amweli erie Amakere urie konyo kagera Inenda ire Agora cara umoi monaka Inenda ire Agora cara umoi monaka Inadia que vaga na ine wairimo Nadie que vaga na pero ni daretia Ai guagua dio mokwera ai ni bakita Ai guagua dio mokwera ai ni bakita Ai ni bakita ai ni baekiu Amenya neguo Avenda no que ara kire ni gotiga Amenya neguo Adige tire ye gotirika Kungea kijana maina ilipo Yokaa kuwayo ajeninga elekuo Ira kwa nojinya kada pia piro Ando tini na ire ando menda nage Akonge kinya Nininga ea agi iroye matatu Akonge kinya Nininga ea agi iroye matatu Inenge makokena nondo pide marua Okaiga nesa utia bai bai Okajera tene ikeire mwabani Ando soka konyita nera na goma Inawa ilimo Aui wega kuna wendo ne wagai Inawa ilimo Aui wega kuna wendo ne agadi Inenge makokena nondo pide marua Okaiga nesa utia bai bai Okajera tene ikeire mwabani Ando soka konyita nera na goma Inawa ilimo Aui wega kuna wendo ne agadi Inawa ilimo Aui wega kuna wendo ne wagai Iro nagitari eva nekaga Ona ke mundo mugo era dukagira Ani ke mudiorori endiororaga Ino de dia mundo ane angai Ino de dia mundo ane angai Ate umaga mundo saiki koroga Ede yo adupaga tukaine aro Ato irago kagura ombe na miguna Akio tadike goku Rikana jamoko Akio tadike goku Rikana jamoko Baba jina kuile o E hari adupa Ayo ayo gidori Ayo gidori Ayo ikari ate Nando arira Agua mugunda wanyu Oigwa ngengere Agua mugunda wanyu Oigwa ngengere Baba juga pinjo hari aduka Ayo ayo gidori Ayo kiraki Ayo ikari ate Nando arira Agua mugunda wanyu Oigwa ngengere Agua mugunda wanyu Oigwa ngengere Wesiriane umenyete
umagatinya inya nĩ kũramata ĩrĩa kĩoneku ũirĩtu twa cukuru twokaga nduka-inĩ ĩgate mĩthuguiti aguta manjuĩrĩ ũruta tigũcokia rĩu nĩũmenyete ĩkanicĩreke ndaku ũikare oro endaku nĩũcio ndikwenda nothi wa gũthũkia mũndũ wa kiri getha one kamweke mũiye mbeca mwaki ũrũngũthania mũndũ kĩrĩo kĩa maendo mahala maingĩ tagathungura tauri akamenya tũkĩnyua kĩraikũ ithĩte aikuana ndianonaga karigega leo gakaĩmbĩria baba yake kĩara kĩa mũndũ agatũnaga ikai ũgakabumunyania imĩte rũtazathiĩ kahiũga ũruaku kanithe ndũcagũraga ndũbataga kukiendo nĩ mbeca nginya tũmwana tũnini nĩwenania arĩa onake na mbeca nĩ mwendana ũgakagaraganya amĩtwa yoroko takaiyũra kĩongo gatingĩmenya ũgĩkaiyambia ĩtauri akamenya tũkĩhĩa kĩraikũ karigegageu nĩkarigegageu gakaĩmbĩria wathae kĩara kĩa mũndũ agatũnaga ikai wakainga maitho ũgakamumunyania gĩte rũtazathiĩ rĩtaũrĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru marigo kaĩrĩtũ nagĩrĩire gũkorwo mũci ona ngugaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩthenya kaĩ waremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩga kaĩ waremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩgana wangeci mwana nĩakomoza wangeci mwana nĩakomoza oiye wangeci mwana nĩakomoza mbere na tia keri makunyihurĩte maingĩ arĩrĩa mwarĩ ũthoni-inĩ makuĩ no manginyĩi mathiĩte mwana ĩngai-inĩ ũgathiĩ kũnyonyoi mahũragĩrwo thimũ nĩ arata manarikĩkĩte mahũragĩrwo thimũ nĩ arata manarikĩkĩte wangeci mwana nĩakomoza wangeci mwana nĩakomoza oiye wangeci mwana nĩakomoza akoro nĩ cera rĩragwĩte mĩmingwe ĩnothenye tondũ ngoro yakwa nĩ tuĩke itua tũtũranie nawe ona icera rĩa thikũ ici nĩrĩo rĩrathũkia mĩciĩ ona niĩ njĩtagwo Karimũ mbĩmbi nĩ kũrega icera ona niĩ njĩtagwo Karimũ mbĩmbi nĩ kũrega icera angezi mwana nĩakomoza angezi mwana nĩakomoza oiye wa tũtĩia gũkĩaga harĩ mũthenya ũmwe takariganĩra ĩra twatiganire warĩ mweri ikũmi mweri wa gatandatũ mwaka mũhetũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhetũku ingenjuaga njari Ikĩkĩraire ndagerio riganĩre ngakũmĩci makĩria ndagerio riganĩre ngakũmĩci makĩria kĩrimũ na ta mwatũ amukananire twarĩkia sekondari
aende maria toku toka kwanyu mucie bado mare na indo are nanyo anyuko makaruta morera are nanyo anyuko makaruta morera irayu agajai ige dori ganire edene dare biro ige kaide dare yori ganire abo kutumakeri dare yori ganire abo kutumakeri Alatani kasoka, ura miaka mike, uraga jururite, atike saria dayo taroneka, ekyo no uke nado, ono we no dukeka, ewe dero kiri. Tuno uke ukanyu, ekyo monya kawakwa, iria dira wa ine, nabai kiyo. Iriangare December, ajeo wakamenya. Iriangare mwakoke, nakai kiyo. Aje jagira irayu, ayakini ya buti. Aje jagira reali, eo vai kuberia. Eo ragira mutu, aje muaidia lina. Ubenya Jehova, ari mairo mesongo. No iyo kuri anyeki. Ane buka dineza, no iyo tuke kiugu, ano ure akienda. Mandora kaboridi, etegua mojara dirie. Ukindora igotine, tenazia koire wina. Ukindora romande, tenazia koire wina. Iya kanirira, ikaya kirega nani. Anye jagira irayu, aya kini ya uti. Anye jagira riari, Undo bitwe akiganera neriana ngigo yodai niraga kwaro era avare to dirira nedie era ojagore teatagati kayu amore kirani gona veri adirio tutakaja kai wakwa era Ega Imudo bitwe wakiriganiro Imudo bitwe wakiriganiro Iraigua Imudo bitwe wakiriganiro Agiganira neriganagiro Nikiodai niragai wakwaru Ega Kavale totirira netie Ega Thank you. Waithaka wa Jeni. Wapi ndio waithaka wa Jeni? Hena kanyama kaigwo haria ni andu a Ngogoyo ya Metumi marenda guthiuria kanyama kahora na deta ainieri gwita wa mumbe na njite mundu gwitwa wa ome uke wingire ucoke stage jambe no ya mbere hanini niguo andu a Ngogoyo ya Metumi maiga urie uthii urie ehanje ciaku muthie na nyaga haria gathire uhe irio cia waithaka cigo hau wega mabe marie na nigetha macoke stage oro riu na waithaka nderwo ngugeithie ni muno ni mheshimiwa Sabina mheshimiwa witu twendete muno minority chief whip eguku mundu gwitwo Sabina hurei mheshimiwa Sabina wa Chegeru wega wapi kelele ya mheshimiwa wapi nduru na nowe maito wa county tutire twa mucenjia ritwa ithuĩ na tutigacenjia ritwa maito wa county ona kuria guothe agathie turituraga na maito wa county na nitumwendete muno hurei Sabina wa Chegeru wega maito wa county we love you Hede ndathire gwa Coro ria mbere guthie gwa Coro ndandikwo wira gwa Coro ndakorire Simon Kibe mheshimiwa Sabina wa Chege niwe waheire 500 ria mbere ndigitangatha gwa Coro uguo na ni maitu na ndimwendete muno na guku na ni gutugeithia waithaka dakika ithano waithaka agicokereria twina aini aingi muno twambe twite Kinambu boys umuthe ni Ngogoyo ratata twambe twite wa Mumbe
Wamube live on the stage. Wamube acoke oke atwire koiye kotari matu. Koiye amukorare matu. Wapoi. Yes. Sasa. Sasa ukamaito geithia andu. Urai maito rohero wega, ukamaito. Wabe utugeithie. Minority Chief Whip. Kairetu tuendete muno. Karibu sana our mom. Thank you. We love you. Karibu sana maito. Governor GVN. God bless you so much. Kama waka ngene. Asante. Na twina he muthuri nyendete muno governor endagia matunda na haha thutha tumwitaga wa matunda gutigirira muthe ni wageithia governor ni njui wendete governor muno wa matunda ni gugutwara he muthuri ucio nigetha umwithie uka maito ukogeithia andu na billionaire ni aradirikania ati mweri 5 August tugakorwo kuria Rilbos Kaharati kwina ngogoyo kuria Kaharati kuria Rilbos billionaire thengio geithiria mam uka mamu geithania na nidiretekia maundu mega Minority Chief Whip Sabina Wachege uka nigetha geithia andu na nigetha tuthie na mbere Wamube ikira stage andu kinambo tuingire stage Sabina akirikio guo maito akirikio guo kugeithania na nigetha turehe Wamube hari uri ndona waga kuga eguku twina mundu gwitwo Wangari wa Kambera arari murwaru na Ngai aramuhonia Wangari witu wa Kambera Ngai akurathime maitu ndona riu ni uhonete na nituguthie na mbere na wira no tungata na nidiretekia maundu mega. Thank you so much Wanjiru wa Ndoro kamushikirie muthi. Thank you. Karibu sana Wanjiru wa Ndoro. Hurai maito rohero wega. Wapi makofi mazuri ya maito? Ukawa maito. Yes, karibu sana. Wanjiru wa Sege mami wa kaunti mura. Wena rubaru. Tumugiye na rubaru. Jedera rubaru na ihenya. Thank you governor ni kudehere maito. Wapi kelele maito karibu sana governor. Gavana ndukinyitire maitu geni. Haya na giteo kenene mujetekerie andu a Murang'a haria hothe muri ni hinda riega tuigue maitu mukuru uria gutwira niguo na tondu guku ni mundu wa Ngogoyo niendete Ngogoyo ni umwe aria maigireire ni umwe aria matutugite ni tucamite otano cio wa Ngogoyo ya Metumi na rekei tuigue uria maitu egutwira na maitu ndakararagio na ndacenjagio no njetekeriei o hanini tu tobe tuigue utongoria wa kaunti uria hana tondu maitu ni athire kuria national githe tiguo tobe tuigue kaunti ri
mahana atia na maroiga atia o ndagika nini thutha ucio ri Gogoyo iki atia Gogoyo oe Gogoyo oe Gogoyo oe Mheshimiwa. Thank you. Gogoyo njitagwo Liz Muthoni wa Mbugua na niĩ thuretwo Kinyona na nĩ ndakenerera ũrĩa mũkire gũkũngũĩra Gogoyo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ithuĩ kũrĩa county government nĩ tũreciria mbeũ njĩthĩ, nĩ tũreciria iheo, na kuma mweri wa 8 nĩ tũgũkorwo tũkĩ-empower andũ arĩa mena iheo tũhote kũmateithia makũra kũre. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndĩmwendete. Thank you very much. Twina MCAs me haha na kũrĩa bunge ngoragwo ndĩ deputy leader of majority na nĩ ngwenda kũma-introduce magaithanie mũndũ akauga rĩtwa rĩake. Mũrega inyuothe njĩtagwo Mheshimiwa Esther Muthoni wa Irũngũ na hĩndĩ ĩrĩa makenete mũno makandĩta Madam Governor na ithuĩ tũkorwo twĩ thutha wa Sabina Wachege ũcio nĩwe maitũ witũ. Thengiũ mũno. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Gĩcarũa Wainaina, ndĩ nominated MCA kaunti ya Murang'a. Maina Jimmy on stage. Maina Jimmy on stage please. Mũrega inyuothe. Njĩtagwo Peter Mũnga kana miji ya Mũraratia. Asanteni sana. Kamwaga MCA wa Mũgoiri. Thank you very much. Ngai witũ amũrathime. Kamau nĩ tũkenaga nĩ wĩra mwega ũrutaga. Ithuĩ twamentirwo nĩ maitũ na nĩ njũĩ even after this no kũriuma kĩndũ kĩega kũrĩ gavana ũyũ witũ 048. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thengiũ mũno Mheshimiwa kuma kũrĩa Kinyona na ngwĩciria nĩ ihinda rĩega tũigue maitũ atũhe rũtha nĩ kerũrũ Ruto mĩrati na tũnyuĩragia. Ndegwire kaũndũ handũ reke tũigue maitũ ekuga atĩa. Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege, karibu. Gogoyo hai mũrega inyuothe nyũmba thayũ athuri thai. Wa mbere no gũcokia ngatho kwĩ gavana 048, karibu sana kaunti ya Murang'a. Niĩ ndĩ maitũ mũkũrũ na rĩrĩa ndĩraiguire kwĩna ageni nĩ ndĩraugire nĩ ngũruta kanyamũ kanini nĩguo ageni manyitwo ageni gũkũ Murang'a, gũkũ twendaga thayũ. Tũinaga atĩrĩrĩ, maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa ndikamũtengũra ũi ndĩmwĩtaga Kĩoni. Wahoma maingĩ wahoma maingĩ ũkamũina na maitũ wahoma maingĩ witũ ndikamwĩta rĩtwa wahoma ũkainĩre maitũ rwĩmbo rũu wahoma maingĩ. Rukope nerekagia nyina wahoma maingĩ weciarire maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga Kĩoni wanyoneire hapo tunagojea wahome wa maingĩ. Nyoka maitũ muheijira hau please. Na niyo na manyu na moko ndiramera atĩrĩrĩ, mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma noguo twamenyi Gogoyo ya igwai ragera roko ineneka ya kuigana atwarĩrirwo naguo akadomũraga nĩ mwendete rwĩmbũi aya
wahome okana ihenya mwainjira tuine na maitũ aca haha mwainjira Aliukaga tugia terere Wanjiru wa Chege mami wa kaunti Murang'a na muthuri tategũraga ithe wa Nyawĩra thengiũ mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngĩona rĩtwa nĩgũkĩire ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa one more nĩguo nĩ ũndũ wa Baiba mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa ndatũire thĩinĩ wa media na andũ a media nĩ mũhete gĩtĩo mũno na njokie ngatho kuma ngoro gĩtina kũrĩ andũ a kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩu maitũ nĩ inyuĩ mwaheire Ngai witũ amũrathime mũno nĩ ngũtũra ndĩmũtungatĩte tũrĩa Ngai ekũhotithia mũhoyagĩre Ngai nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka Ngai witũ amũrathime matikũhũra rĩngĩ nĩ ndarathimwo nĩ wahome asanteni sana Mungu awabariki sana maitũ mũgathiĩ na ndũgathiĩ tũtarĩtie rĩu mũthenya nĩ DK na rĩ gatanga hello let's go to the right speed abotiga nini boya ndagĩka ĩmwe maitũ ndagĩka ĩmwe he kĩndũ ũrenda kũheo nĩ chairman ndagĩka ĩmwe maitũ nĩgetha tũinĩrwo nĩ wahome o rwĩmbo rũu tu maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa yes abotiga nini haya abotiga nini chairman maitũ niĩ thĩ ta Njoro Pesa ndagĩka ĩmwe tũheane kĩheo coke gine thiĩ na mbere chairman nĩwe ũnderete ũyũ nĩwe ũnderete ndĩ kamwana kanini mũno ũyũ nĩwe ũnderete na tondũ nĩratũhete mbũri no nginya tũgũcokerie guoko kĩo nĩ ngũ request nĩgetha ũhote gũtwara na maitũ nĩ ũhoro mũnene githĩ tiguo maitũ githĩ ti ũhoro mũnene nĩ minji nĩ national leader nĩ mwamũhe irathimo cianyu nĩ mwamwĩtĩkĩra nĩaiguire rwa Ngai no ndarora-rĩ ndinona ũguo ndĩraigui maitũ twaũcokeria guoko karibu sana mheshimiwa ona gĩa kũinũkĩria thengiũ mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra hey 1 minute hey 1 2 3 kamata niĩ andũ aitũ niĩ ndingagĩra stage ngoina atĩ nyĩmbo igĩrĩ 1 hour kaende 1 hour let's go ready kaende Sabina na matiko 1 hour mume haha magũrũ manoga let's go guys the light key 1 hour one more number okahora 1 hour drama 1 2 3 chomra benga twende benga don't eti kaba nĩgĩkũyũ hete mwandĩka mwana kanini maitũ nĩ anjĩraga kũra mũriũ kũranga na ihenya ũkathirithio ũkũrũ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa ona rĩrĩa ndikamũhe ngoro ndĩmwĩtaga kĩoniwa nyone Ngai wakwa wa kerĩ I know Haitũ onare Yogirio wĩra nĩ maitũ witũ akĩnjũgagia mũno tũkaregana makaine Kĩojigana Morume Maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũte ngoro-rĩ ndĩmwĩtaga kĩoniwa nyoneire Ngai wakwa No sabotage I know Hurria
nigetha home ine igagwetanyo kwa gatumia tume stage ri ukinira ona ina mereire igakona igaranusa na kurutira mwere morumbe ejo vitondika mwezare to andika mote ngorotari emwetaga kani wanyonesho gai wako nyere gai wako were angongo kamote ngorotari emwetaga kani wanyonesho gai wako nyere Yo, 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 yo.
Hello.
one more song. Turiki muno na ndirenda o muini aine ndagika thate twina mundu guturi waja Kariuki kia Rutara twina rwimbo rumwe tu nigetha wamube korwo kwihariria umune gogoyo tate twende kazi o muini ndagika thate twende kazi one boy Thank you. Wapi ndio wamope? Wewe wamope wewe. Dakika thate. No one more. Thank you wamope. Twende kazi bwana. Deko inabodi gani? Doroweka program. Wamope. Deko dakika thate. Bebo hiyo. Ile kama mama. Na twina karaja wa Oretetu. Kuhuri kidiri. Na ndio tuheaga nyumba gũkũ Karanja witũ wamope haraka thate na twĩna endia a mĩgũnda metagwo Excel Plus jadi na mami megũkũ thank you Excel Plus wamope tũtatĩte cioki wamope wamope na ihenya twĩna Rĩndwani twĩna kĩa Rũkara tũrĩngĩ gũkũ ũrata wakwa rĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngoya ngũkũya mbere nathĩ na ndũngĩnyuma Kagera,
Thank you. Okawa mumbe ndi uria tikaga rira oka kuina haria ndi giki ni kimwana giaku wa mumbe arahurwo gita ni murio etagwo Boya hurira Boya rwiru wega ni sani ya wa mumbe rehe ngiri nengere muthe mwanake uyu ni athukumire muno rehe ngiri nengere muthe na no nginya muthe aheo gikenge oria othe twathie muthe akaheo ki muthe akaheo ngiri ni rĩu ngiri na nĩ warathimwo nĩ mũthe thank you ũraiwa mũmbere wega ũraiwa wega ndĩrenda tũthiĩ marathon na gũtirĩ mũini wa ngogoyo ũtekũina gũkũ ndagĩka 30 thengio wa mũmbe nĩ harĩ na mũthuri ngwĩrĩtwo nĩ ngavana ũkaga Wanyoike ũkaga hena mũthuri ũyũ nĩ njũĩ rĩndĩ wanja nĩ ũmwe na rĩndĩ wanja rĩharĩria mũthuri ũyũ nĩwe wainĩte rwĩmbo rũrainagwo nyũmba yakwa Mathare yandirwo gĩthitũ ũyũ nĩwe Wanyoike ũraiwa Wanyoike rũhĩ rwega wambindũria Wanyoike Mathare yandirwo gĩthitũ
Ona rwimbo rũu ĩina rwa mũico no rwake etagwo Moses Wanyonyi ũrei mũthuri ũyũ rwega katase ya njamba itũ Joram, thank you nĩ kũtũrehere baba itũ tũtiĩrĩga kũmuona njamba ya kĩgumo, we love you mũrei rũhĩ rwega, thank you thank you thank you thank you mũrei igwe ndĩrenda tũthiĩ marathon Kijo Kijo nĩareke nĩngũka hau oro rĩu wanja rĩndĩ wanja ũkawĩine nyĩmbo inya nĩgetha na maitũ nĩ arandirikania tũgakorwo kũrĩa Real Boss mweri 5 maitũ akaratĩ mweri 5 tũgakorwo kũrĩa August mweri 5 ngogoyo maitũ nĩ thengio ndĩraririkana mweri 5 August harĩa Real Boss kaharatĩ no nginya tũgoka ithuothe thengio maitũ twĩ kũu tũkagwa kũu tamba abotiga nini
matha mutikanogie muthe ni matha haya twende tuhurire rinde wanja mundu gwitwo maina Jimmy we haririe ni undu wa CDM kiratu ndona mundu gwitwo Kigia wa Esther guku muko mukihariria na mundu gwitwo Kariuki wa Kiarutara twambe tuinirwo ni rinde wanja na twina Wangari wa Kambera maitu ni arahonire riu esawa pio rinde wanja ukorwo ugiuka haraka muthe turathie marathon na botige hanini boya mwene ngari KCD 999Y mwene ngari KCD 991Y kuri andu marahaicanira ngari ni yaku thiroi ni kimareka ngari yaku irathio reko na mwene ngari KCG 599V ngari yaku nao ni yaguthwo thiurihwo uke tunywe wagithomo twina Sami wagithomo mukurino yeah thank you na twina Karwimbo mukurino Karwimbo wapi ndio Karwimbo mukurino twina MC Karwimbo mukurino ukanga na ihenya Karwimbo hale ore Karwimbo mukurino hale ore ukanga na ihenya uka kathuri gaka ni ndabundithirie wira mutikanyonage uguo nani ndire kamundu uguo kathuri gaka ndakabundithirie wira na ni wanjire twina ikuru wathire na mbia iria twahotheirwo cio kama wa buru mwathani agocwo amen ngai kama wa buru no wandutire wira na kinduta njohi muriega mwathani agocwo amen bwana asifiwe amen ngai ugai amen kinya njohi o muranyua ni ngai utuhete mwathani agocwo amen ni mukite guku ni undu wa kwenda ngogoyo mugathikagiriria ngogoyo mukenda kama uaka ng'ethe na mukenda nginya inoro one riu nani ndutaga kuu tucemanagia kwambiriria thaa 9 o nginya ire handa thaa 1 njitagwo Karwimbo mukurino ndu wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira ithe mutiakimenya njoerai guoko guo hoi o ndagweta ritwa riaku hoi ndagweta ritwa riaku kauga hoi o ndagweta ritwa kauga hoi mundu wothe ukite guku na ndari na mbeca na ariinuka ari muriu hoi mundu wothe ukite guku na ndari na muhiki na ni arainia muhiki hoi mundu wothe ukite guku na ni saidi chiki masaidi chiki mundu wothe we guku ni ni amukirire ni muhonoku na no njohi aranyua mundu wothe we guku maranyua na mutimia methe mwe na hithite saidi chiki na haha mundu wothe we guku ni furiza aranyua mundu wothe we guku na fio ni oe mbeca icio ranyua ni hatora bandi kwenda kabisa na riu tukirikiria mundu wothe uyu ni aregete na mbeca cia thirikari hatora bandi bwana asifiwe mundu wothe wi guku na athurire UDA na turario ni thina ithuothe guoko iguru asante sana abatige mugika atiri ni murutaga kireba tugika atia mugikana ugietha mwana tugetha mwana ndwi mwana ndethagirwo mutwe haria haretha mwana hatire kiremba ndageithio ni Sami wa githomo no akwire atiriri ithue maundu mothe ri twikana na kigoco aya nginya kiria ona ngienda mundu waijaga atia umwiraga atiriri donye hariwe agacokia ri bedroom ukanigwetere no ndenda tute wanja rinde wanja Lady Wanja are you ready for Lady Wanja let's go and in the next 3 wapi wapigi wa vyombo wapigi wacha wapigi delivery wa leso ringi Rinde wanja rikiari Kigia wa Esther igire wapi makofi mazuri ya Kigia wa Esther River and of course na tuna CDM wapi makofi mazuri ya CDM Karaoke Kiarutara ndani ya nyumba isione ego kumbona nego goyo aterere yes tabotiga nini kana ni ugukihe wira murio turute nawe gukie ujikie kindu no geithio ni Simon Kibe
Ndio kuriaga. Simon Kibe ndio kuriaga. Wapi makofi mazuri ya Simon Kibe? Ile sita. Oh yes. Kwenda ndio waja. Niko gwikia sofa igiri. Sofa igiri? Ai. Na ngorire rumu haria riri. Oreteti haria hakaraja haria annex. Kwa rumu ni free. Ngorira muthuri uria. Karaja ya guoko iguru. Muthuri ucio akũhe rumu free. Haha riri toima haha ri. Andu matirainũka. Ni mita 50 kuma haha ũgũthiĩ ũguo. Oreteti haria annex kwĩna rumu njega mũno. Ndũkĩreke ndĩhang'ĩre haha andũ a Ngai. Ndĩhang'ĩre. Kũngĩkinya reke nyambĩrĩrie Baranginyo tũtanenda rĩndĩ wa nja. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ please arũme mwekuo ugai arũme kũngĩkinya kĩ mũndũ ũrũme wĩ gũkũ na nĩ ũgũkĩte na relative a sister kana cousin na nĩ wamũgũrĩra njohi wamũgũrĩra rĩ ehera metha ĩyo arĩ sawa karũmba tũingĩre nawe ehera hau kũngĩkinya wĩ gũkũ no gũkĩtwo nawe kana mũndũ wĩna hikie rĩ niĩ no mũnengere ũmwendi rĩ barehe thĩna rĩ nĩngũgũra nyama nake agũre njohi cia rumu tunane rumu cio rumu nĩ free handũ kĩndĩkĩtĩra wanja rĩndĩ wanja tũthiĩ na mbere na Ngogoyo tũkaringithie nĩ mwĩharĩirie are you ready for lady wanja na mena agi maroka na agi wao twende kazi wapi kelele ya lady wanja wapi makofi
Nakorera my sweetie, ndoe kore gathire munya ndinde koreraga. Ayaya shauri kiandege, waide nado kenyanire, my sweetie ndakohe kore tondo ndoraga githumo. Twenda nini na mamirito, nakithika ta muci mutumia ore mujaruo. Iwe wahonokiria githaitani kiathu kia muoyo na ndimure thina wakwa. Odoria wakire munene twakinyage thuma thiini kwa mutumia ucio hwaini twahanaga mucemanio ihe cia githumo ciothe ciokite cirĩ matawa ciaigwanĩrĩ kũrĩ mũgeni mũirĩtu wenda huru cigĩgeithia wega cikenete cikĩnjũria niĩ njĩtagwo atĩa ngĩciĩra nĩ gathani imwe ciugage nĩ ciarienda atĩ nĩ mbura kĩbiutĩ.
oria twaũtĩire raini nĩ thĩna kũrũ gũikarĩra itĩ icio na amwariganĩrwo nĩ mũtu thĩna witũ nĩ mũtu nĩ mũka mũno mwahutia nda ya mũthĩni nĩ mũtu thĩna witũ nĩ mũtu ũkoroku wenyu nĩ watũtigithania. Mwahutia nda ya mũthĩni nĩ mũtu thĩna witũ nĩ mũtu ũkoroku wanyu nĩ watũtigithania. Mahoya,
Nairobi, Nairobi, Nairobi,
mwisho wa mwezi. Mweri thate rĩndĩ wanja nĩ arandirikania mweri thate kũrarĩ anniversary kuma rĩrĩa sister itũ ahurũkire Queen Jane, na nĩ tuge ithuothe mwathani amwe kĩhurũko kĩega gĩtathiraga, arahurũka ũhoro, mwathani amwe kĩhurũko kĩega gĩtathiraga, arahurũka ũhoro. Thank you. Mwaura wa Juja, Mwaura wa Juja. Mwaura wa Juja wĩna thirĩ wakwa Mwaura wa Juja. Ndagũtũmĩire 300 Mwaura wa Juja ndwacokirie, koguo menye wĩna thirĩ. Na hena njamba ĩtagwo Thuku Bentez. Thuku nĩ arandirikania kanjĩra atĩ ũmũthĩ Murang'a Seals nĩ maringa Shabana. Wapi kĩrere ya Murang'a? Wapi ndũrĩ ya Murang'a? Wapi kĩrere ya Murang'a County? Murang'a Murang'a Maniwe Senaria wapi Nduria Chesi madagĩtarĩ bure kabisa, madagĩtarĩ othe magaithĩke na mũndũ ũgwĩtwo Njoki. Thank you. Nĩgũthiĩ rĩu Chania River maridadi twende kazi. Chania River nĩgũthiĩ rĩu Domoito aithĩka brother. Thank you mũthuri Karaja wa Oreteti Sami wa Dubai Chania River getheria Kenya witũ Chania River wapi Nduria Chania River maridadi Chania River maridadi wapi Nduria Chania River ngari cieheria igari bara nigetha Chania River ine wega. Mwene ngari KCG 599V KCA 22M tafadhali eheria igari ici thondeka macini icio nĩ ũndũ wa Chania River. Na NCR 432 tafadhali please eheria igari ici ciothe bara. Na mũthuri ũyũ nĩ ahingĩrĩirwo mwene ngari KCN 925C mwene ngari KCN 925C hingũrĩrai mũthuri akahaicane. Thank you hingũrĩrai mũthuri ũcio agekane. Wapi Nduria Chania River Waka
katika na chani arriba. Daviri katika na chani arriba. Waki katika na chani arriba. Waki katika na chani arriba. Baila kanukoza na chani arriba. Soja katika na chani arriba. Soja katika na chani arriba. Adole nukoza na chani arriba. Adole nukoza na chani arriba. Chani arriba. Chani arriba. Chani arriba. Chani arriba. Oiga, chani arriba. Chani arriba. Oiga, chani arriba. Chani arriba. Wewe. Wapi boya?
mũgithi ũnyitaga wega ririkairio nĩ ũngĩ naenda nĩ ũritũ-ĩ ũkamumunyania na ciara irĩma tũĩ gakĩrekia iromo na ciara irĩma tũĩ gakĩrekia iromo ndũkũmumunyanio-ĩ ndũmumumunyanio ndũkũmumunyanio-ĩ ndũmumumunyanio mumumumumu.
maike muthaitha ngimwira eka mkwani magoka na kuma wakinyaragana onakiuga mambo yakiuga tukingire auru tituerie iria naiyenya tuhinguke roko atire kweoa agĩtiaga njoma tayarĩ tũtue mandaro atũrũmane wa karũmarua kiuga ndatĩrĩime wakinya karatina mawĩra ma gĩthomo kĩmera ndĩra igua roko yakwa ĩrĩ o thĩinĩ ndirĩ ndĩra rĩkia reri twambe twĩrute ikara
Wapi nduru wewe? Umule daiga reke tumanwa akorore witu reke tumanwa Ura tairio ne ogereru ni eteirie ihinda ria mure na riu ni ithiru Undu eringie ndi rwanyarere Undu eringie ndi rwanyarere Undu ire irima ire randuma Tageria kweruto kajokia kuo Uherithagia tagetoka na Lazaro Ndĩragoro itekinĩ wa Nyakĩũmba Ndĩragwo ndagũire na ngoi Ndĩragwo ndagũire na ngoi Indira ea kasura Kadeka gitarera Teko ibiriwo eni marakara Koronde inya wengia gutandika Inya ogunde ujathimure Inya ogunde ujathimure Aiye Harusi yetu na yekeke imevunjika nyako maruguye ole no turu kibira shukari osakana woswe osakana woswe wapinduria Javiri Harusi yetu na yekeke imevunjika nyako maruguye ole na turu kibira shukari osakana woswe viora osakana woswe viora Aiya Arriba, hey, Maribel.
nore wakahurukitie akeraga uria ukendete irie wendaga ugathukiria maica wakeraga uria ukendete irie wendaga ugathukiria maica ino ateire Njeri gaitu nore wakahurukitie
shoti wabwero tia moduri iga wetua keangara wetua mondo nera no wetua mondo iga wetua keangara wetua mondo nera no wetua mondo chunga shoti wetua na tia moduri lasa. Tanya Riva, Maridadi, Maridadi.
ore kigia wa Esther wapi nduria chani ariva thank you so much societago kigia wa Esther na ni mugogoyo riu ndenda ni hindi twanjiriria riu ni hindi ira ucio mwinake ni hindi riu gogoyo riu ni hindi gogoyo gathia nyambe ndimurehere CDM riu ni hindi gogoyo ekatia riu ni hindi gogoyo iranjia gutata Mainaji mioka Mheshimiwa Mark wa Murang'a Ngai akurathime jamba ya ruriri thank you so much Mheshimiwa na ndenda riu tuikare wega kila mtu ako na pombe kila mtu ako na dem nyondo ici thambio nai githie gikuoyaga na twina Wangari wa Kambera wapi nduri Wangari wa Kambera ndani ya nyumba na twina Timo na Mborogori no mothe turahingirwo stage ni muthuri twendete muno muthuri wa ruriri jamba twendete muno Kariuki wa Kiarutara Mwanzo Boys shono ratuhingira stage muthenya wa mothe na no nginya tuine nyimbo ciothe ndehera muthuri riu ndenda ndimwitire maina Jimmy Kinambo tuingire stage Kinambo Boys band wacha kuja Kinambo Boys band thank you Kamiso Jontes okaya thank you muthuri thank you nigutangatha guo thank you baba no ngikorwo ina itangatho ungikorwo ina undu urenda tugutangathire kana kaundu twi haha ni undu wanyu na twi guku nginyire handa thaa 2 cia rucine mora wa Juja ndehere mbia ciakwa we wina thire wakwa njambe ndimwitire DJ tuhe nyimbo DJ tuhe karwimbo kamwe igiri imeshikana Frankie Bon na muthenya wa Sunday tugakorwo na waithaka wa Jane guku muthenya wa Sunday live tugakorwo mundu gwitwa waithaka wa Jane naguo muthenya wa Friday tugakorwo na jamba twendete muno Gathe wa Jerry Mheshimiwa na ningumuonete ndiamenya haria athire tugakorwo nake guku live tafadhali praise all the Kinambo ka ndenda tuhurire aini atatu nyimbo haraka na nigetha twite mundu gwitwa Kiarutara Mwanzo na thank you muno mundu gwitwo DJ Mwas no gutwetie rwimbo ru rwa Gaceri ima special request Kamisto andu ayo othe umonaga haha makoragwo kundu gwitagwo OJ tukoragwo na OJ ithatu iria igwire gavana agitangatha ni turi na OJ guku Keno twina OJ ya bypass na ni tukoragwo na OJ ya Eastland na muthenya wa rucio Mwasi ni araririkania OJ ya bypass twakorwo na upcoming ni muthi twina upcoming stars thank you Tyson ni araririkania angikorwo wina muini ungienda kuina atamburikane kana amenyeke please murehe haria OJ ya bypass tumwe stage tumubundithie maine maigue wega na tumurihe ndete kila maundu mega Boni kuja kwa stage kwa sawa tachezea hapo that's good sawa twina Boni ni inaga reggae every Thursday kule OJ Island Kamisto twina Kamisto karibu sana twina John Tess tunyitira keyboard big up John Tess na twina Maina Jimmy Kajura wa Maragwa uno inete amina sirode ukawa Maina Jimmy na twina kabackup twendete muno Kajef gaitu God bless you Kajef thank you Maina Jimmy niwe wainire amina sirode Carolina na Maina Jimmy arugamaga MCA guku Maragwa na ni ahitukire tondu mwamuheire kura negi kura 8 na ni mwarutire wira mwega kuma rĩrĩa Maina Jimmy agũire akĩnjĩra niĩ kama wa Mburu reke tukaine ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ mbere na Maina Jimmy kũina mũgithi kũndũ gwĩtagwo Sabina Joy nĩigana moĩ Sabina Joy kumbe nĩ muokaga abai Maina nĩ wona makastoma maitũ Sabina Joy thank you so much na ndenda Maina Jimmy twambe twĩte CDM na CDM nĩ ekũina rwĩmbo rũmwe rwa Kamaru tondu muthe nĩ muthenya wa Ngogoyo turirikane Kamaru etiega hau nĩ hega
CDM atanamba koina nyimbo ciake twambete ine rwimbo rumwe rwa Kamaru nage turirikane muthuri ucio. Taiso, thank you, wira mwega. God bless you Taiso, behind the scene auta wira mwega muno. God bless you, thank you. Tenda ku appreciate timu ino yothe. Alright baba wito, wapi nduri ya CDM? Wapi kelele ya CDM Kirato? Wapi kelele? Wapi nduri ya CDM Kirato? Oyo noe muthuri uria tutigiritwo nake uria mukuru. Kamaru ni athire, ndemethio agithie, icio ngi magithie, twatigirwo na CDM. Na CDM ndainaga nyimbo cia ihenya, tukuina nyimbo kahora tondu muthuri nyendete muno. Hurei CDM ruhi rwega, ngoro yakwa iri muru. Na nĩinĩte rwĩmbo rwa gĩthũngũ ndereba mũnene ekũina nyĩmbo ciake ciothe 3 words ciothe, request icio ciothe CDM nĩekũmũinĩra. Twambe tũinĩrwo nĩ baba witũ. Rĩu ti baba nĩ guka, tũinĩrwo nĩ guka witũ na tũgũkũ nginya irĩ handa thaa 2 cia rũciũ rũcinĩ. Ndũng'ũ witũ thengio, ngeithĩria Karanja wa Oreteti, na mũthuri ũcio nĩararuta wĩra mwega. Karanja wa Oreteti, thengio nĩ gũtũhe nyũmba. Mũthuri ũcio nĩatũhete nyũmba. Karanja wa Oreteti, mũthuri ũcio nĩatũheire nyũmba haha Oreteti Annex. Wakinya harĩa Oreteti Annex twĩna rumu njega mũno. Gathire nĩarandirikania tũthiĩ tũkahurũke hau, koguo gũtirĩ bata wa kũinũka wĩ mũrĩu, itũikare harĩa tũkwanjia na rwa Kamaru nĩguo guka witũ aranjĩra. Are you strong? Are you feeling strong? Ever strong? Can I give you a gun? Do you want a gun? Yes. Let's do the necessary. Oh yes. Hello, Murega. Dero nyambe nyine buru wa Kamaru mwene wega. Turikane muthuri ucio. Twebora mwene wa Kamaru. Tumurikane. Gere wanjiraga njuke. Oh yes. Check 1 2. Ogera pio thauti. Thairo. Kana thairo ke ainithie muthe. Thairo. 1 2. Yes sir.
gucokera mbica yakwo kĩruto gĩcururia ende yakwo kĩruto gĩkĩoyetwo nguo yakwo kĩingĩra ithandũkũ reke nyambe gwĩtĩkĩrie reke nyambe gwĩtĩkĩrie Kirionu na wakuno tuete joya inge dora dora ranie kugere horo kotigano moru darino wake wero wake oge adirage kanyua kahio Mera que muere cuando tindicane nao no wanyenda ni okangora kwete keria uma motende kuyagare wero akoyo Stari namo Burundi yagare Stari namo Burundi yagare Stari namo Burundi Yaigua Ogakiragua Wete maithori Ukagera Nanonyo Sei
Solo ya Jimmy.
Wapi kelele ya CDM wewe? Ina rumwe. DJ. Arige roge rumwe tu. Rumwe baba, twende kazi. Roge rumwe. Once more. Twende kazi daddy. Once more. 3 words, eh? One more number. Yeah. One more. Let's go. Roge rumwe, twende kazi. Na twena gacathiwa thuo tani ya nyumba. Wapi kelele ya gacathiwa thuo?
Oh yes, one more. Yeah, you confuse me there. Dear me, love is so unfair. If the one who loves so dearly cannot spare the moments for one's love, how I wish I had no heart to love. Every time I try to think of you and remember your glorious memories, tears come, my eyes cannot see. I need someone to wipe away my tears. Lonely me, lonely heart. I need someone to whisper to me. 3 words, 3 words, 3 words. I say I love you. Every time I try to think of you and remember your glorious memories, tears come, my eyes cannot see. I need someone to wipe away my tears. Lonely me, lonely heart. I need someone to whisper to me. 3 words, 3 words, 3 words. I say I love you. Oh yes. What a man, what a voice. What a man, what a voice. Oh yes. Let's go. CDM. Oh yes. Happy day we spent together long. Fun and laughter we shared together, mommy. Come to me and let's repair the love. Love that will love forever and evermore. Lonely me, lonely heart. I need someone to whisper to me. 3 words, 3 words, 3 words. I say I love you. Thank you, thank you. Wapi dunia CDM, wapi kelele, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Wapi kelele ya CDM, thank you, thank you. Tobe tuite Wangari wa Kabera. Wapi dunia Wangari wa Kabera live. Wangari wa Kabera, wapi kelele Wangari wa Kabera. Twende kazi. Kokone kwao. Kokone kwao ende tamania tanjao ya boy ya. Kamera. Ende kwa gogoyo. Ende kwa gogoyo wenda wete mania ya. Que agiría bien, que agiría comer, matire que mi sea no más que me llama.
sana kama ya nini tu. Boya, ukaboya, kuthondeka kire hanini. Ramzai. Inaru, rugama hari uguo nigethe tige kwamba. Twende. Cokera rĩngĩ. Icokera rĩngĩ rũmbo wakare wakabe. Check 1 2. Hanini tu nigetha boya ukiathondeke mitambo. Mweri ithano wa kanana tugakorwo haria Lilibos haria Kaharati. Mam ni undu wa ngogoyo na Kamau wa Kang'ethe no gakorwo the main to munyito geni mweri ithano wa kanana haria Lilibos haria ngogoyo ni undu wa mam. We love you so much Kaharati Lilibos. Asante. Ona CDM agakorwo ku na ni wageithio ni CDM no wageithio ni mam muno. Tugathie haria mweri ithano wa kanana haria Kaharati Lilibos tukagwa tukuta ba. Thank you so much mam. Tugeria wagare. Chip. Yes, sir. Rombo isa. Makoidoka. Rombo isa. Haya.
será. Dereba dogo, magadisiere. Otigerere, nidona maitogeri. Dereba dogo, magadisiere. Otigerere, nidona maitogeri. Thank you so much. Jamba tuendete muthuri mukindiriku muthuri korako riri muru CDM hore CDM ruhiro wega thank you twambe twete maito na maito arari murwaru wagare wa Kambera yarakomete thibitari no riu ngai aramuruta thank you CDM na no bagaga muthuri no tubangagira ngogoyo maundu maria mothe wona tugika guku muthuri no tubangagira ngogoyo na ngai twakurathime muno hena mutongoria wa kindu gigwitwo kuria leader wa kundu gigwitwo Murang'a University student etagwo wa Musto wa Nyutu wapi nduru wa Musto Nyutu wapi kelele mutongoria wa leader wa Murang'a University hore wa Musto rohero wega thengio muhia ucio ni sister ya Wambui wa Nyutu na muhia eguku na jeshi yothe ya Murang'a University wapi nduru ya Murang'a University thank you gaya murathime muno thank you kwena andu Murang'a University guku mahurire rohero wega thank you marajira me mitambo-ini thank you we love you so much riu Wangari wa Kambera agikinya ndimwitire mundu gwitwo Timo na Mburu ni egukakira Wangari uka hana ihenya na nigetha Timo na korwo akihariria Timo na Mburu na turahingirwo muthi ndumo ya muthenya wa muthi ni Kariuki wa Kiarutara Mwanzo Boys na Kamau KJ wa Gere Tea Factory please Kariuki wa Kiarutara aingire nigetha akorwo agituinira nyimbo cigana na thank you kama wagere no nginya tukuigire wa Kambera twende kazi mainajiri Wangari ngeithirie shege muno shege witu na mweri ithano wa kanana tugakorwo kuria Kaharati kundu gwitagwo Real Boss twina ngogoyo thank you so much ma'am Joki wa Real Boss ugeithike muno our mom we love you na tugakorwo ku ithuothe tukagwo ku tamba twende kazi niguthie riu mainati Wakapera ucio mwago aiya Wangari wa Kambera kajaito ndiria ndugu aiya Joki Wakapera sisters
Mobada kouadi na kokatea Baba ya ruai Wekua Nedera ne mokuba galetia Baba ya natumi I salute you Wadige ya tena idato na kama karo Kenge wana kahota Kaka hengima Ili ya retele kala Ngombe nifya yokirie Kanyo Kaka hemae Ona kara de kora Ona ironika na madero Kouadire Ona kara de kora Ona ironika na madero Kouadire Na boca de molina Aya História ela tem dia Musaroeile Ana cara de coraia E dela toma na toa Com a coa dire na Ana cara de coraia E dela toma na toa Com a coa dire na boca de morirá Choca na mamake Nyanyake Unisikia wapi Cuando a ti, ¿cuál es
Chokere. Oi mama, nada bakame dueño, vaya veria kamenyo de wetigera sailu. Ikeriri kana edo de jageria bo. Vaya nina de tiga bo dietari sushi.
yanda gũtwarwo arĩ na raicenci arĩ na mũkua wa kaina nyama tũkwanjũka tũkaetika ukura waya ũthoni tauma wone rũrũĩrũ-ina haiya kũbatabata ta kĩana kĩa ngũkũ ĩwainaina tauma wone rũrũĩrũ-ina gũcũ nĩ gũcũcũ gũcũ nĩ gũcũcũ nĩgũkamona ngiuma iria nĩngũgĩraira ciana ikwana gĩa kwĩyaka ĩrwamba rũru no rwa itimũkĩrĩnyaga aya nĩngũkũria kĩũria ndũri nĩngũkũria kĩũria njũkwa kiuo waikaire kũ nĩngũgĩraira ciana ikwana gĩa kwĩyaka ĩrwamba rũru no rwa itimũkĩrĩnyaga aya nĩngũkũria kĩngĩ ndũri nĩngũkũria kĩngĩ nyame ndigi yakaga kũ nĩngũgĩraira ciana ikwana gĩa kwĩyaka rwamba rũru no rwa itimũkĩrĩnyaga yakaga kĩgwa-inĩ yakaga kĩgwa-inĩ ũiya nyote tanyua ngogoyo nĩngũgĩraira ciana ikwana gĩa kwĩyaka rwamba rũru no rwa itimũkĩrĩnyaga Wapinduria wa Kampera, wapinduria wa Kampera, Kamera, mwira igwe, hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũrwaru thibitarĩ ũni my brother, ũni my brother etagwo Kamau, ngiri ĩno nĩ yakwa ũgũre matunda, Karanja Kamau, na njĩra no nginya kũhe kĩndũ. Awa mamu ararĩ mũrwaru arakomete thibitarĩ Wangari wa Kambera kũgũrũ nĩ kwahonire oi nĩ Ngai mũrĩirwo hĩrwo wega nĩ Ngai ũyũ nĩ tamwĩtĩtie kĩndũ aiga nawe ũrĩe matunda na Karanja witũ my brother Karanja Kamau KK nĩakũnengere ngiri ĩngĩ this my brother na nĩ niĩ nderete nĩwe mũnini ũrei my brother rũhĩrwo wega na iga matunda macio nigetha at least uguo raina na hena andũ aingĩ mũno haha rũgama haha mam tũkũhe kĩndũ ũkai twenda gũkũgeithia wa igana wa 50 icio oya ici nĩ arata aku othe oya cia mũthuri ũcio nigetha wathiĩ rĩu ũgĩe na hinya piũ ũkai onakorwo nĩ igaragara 50 ũkai mũmũgeithie tũgeithie wa Kambera nĩ njũĩ nĩ mwendete wa Kambera mũno na nĩ mwendete nyĩmbo ciake mũno mahera thiĩ harĩa oya icio na icio ciothe nĩ ngurubu ya Ngogoyo na nĩ arata aku na twaiga no nginya tũrũgame na mam thank you so much na Wangari ndarĩ ngoro njũru ngoro njega ngoro ya Ngai na nĩ pore ũrakomete nĩ mĩeri igana mweri mũgima thank you gathuri thank you mami witũ ndũrathiĩ na ihenya we tũrĩkuona hena mũndũ ũngĩ ũraigua onokorwo nĩ kwambata haha igũrũ ambata ndũkaigua wĩna thĩna oya icio ambata hau kaigua wĩna thĩna thank you my brother Karanja Kamau KK thank you Ngai akũrathime mũno ũkaha mam oya ici aya maiga tu makũhe kĩndũ na nĩgetha tu ũthiĩ na mbere na kuona na ũthiĩ na mbere na kũigua wega waigua kũnyua tiga kũrĩra we nawe waigua kũnyua kana kĩrĩre waigua kũrĩra andũ aya nĩ makwendete mahingũrĩre njĩra moke mũndũ wothe wĩna kĩndũ gĩake igua onokorwo wĩna kĩrĩa thimũ-inĩ mũikĩrie neana namba ya thimũ wĩikĩrio kĩndũ hau na nĩ ngũria Timo na Mbũrũ nĩgetha oke tũine wa njĩra na nĩ thengio Ngai amũrathime mwarũgamire na mamu rĩrĩa arĩ thibitarĩ ndakenire mũno tũirĩtu tũtũ wĩtagwo ũkai muone Wangari mũnengerei namba wĩtagwo Naomi God bless you so much wĩtagwo athĩa Wangũ na aya matirĩ athuri koguo was Boni wetuaga atĩa toka kĩrĩa Boni naumia akuona na hau thutha thank you rekei arĩre hau kũrĩ andũ matangĩhotire tũgũthiĩ kũmuona thibitarĩ no rĩu ũngĩmũgũrĩra kĩndũ gĩkĩ
na Ngai arathime Wangari wa Kambera. Thank you, thank you, thank you so much, thank you so much. Negerei microphone ici, thank you, thank you. Mutikariganirwo twina Kiarutara Mwanzo Boys ako ndani ya nyumba na twina John wa Wangari. By the way, John yeguku mundu gwitwo Mwasi uria ina agikaga kirore uguo. Thank you. Thina mbere na kurathima maitu witu o akiriraga hau na ni wendo munene, ni wendo munene, ni wendo munene. Na nginya Mwaura wa Juja ajira no nginya atumire wa Kambera nigukuhe namba ciake Mwaura wa Juja na Ngai akurathime muthuri wa bata muno Mwaura wa Juja ndiri watutiganiria. Thank you. Moya witu wamusto nake ikie kindu ni mutongoria wa kuria Murang'a University. Thank you so much. Ya reke marikanie Maina muhenda ikaigire arire na andu ake ase mure wo itha kairetu itha Sami wa Dubai mwena Kenya ndehera ikindu negere mam uka Sami wa Dubai no nginya Wangari urari mbia cia Dubai. Sami wa Dubai uka athuri gakarika murata yakwa muno ikara Dubai. Sami wa Dubai kaundehere kindu Kenya kaundehere kindu na maito Njoki wa Lili Boss nje tugoka na Wangari mweri 5 tugoka na Wangari mweri 5 kuria gogo ya Kaharati na mundu gwitwo Martin Waru Material nje he kindu aratuma Martin Waru maito Njoki nengere kanyamu nengere Wangari reke tukugurire niki riu ari na kindu hore tukuhe 100 na no wahotwo ni wendo andu aya. Sorry majo. Marenda namba. Haya 0722 mundu ngenda gwikiria Wangari oya namba 0722 538 771 0722 538 771. Yo etagwo itha wa Kairetu na ni njamba njega gwethete gure itha wa Kairetu. Thank you. Ngai amurathime. Mundu kwenda gwikiria Wangari namba yake ni 0722 538 771. Thank you itha wa Kairetu wa Kambera. We love you so much. Ataria riu yukaririre haria riu munyitei akaririre haria uri Wangari ruhiru wega riu ukaririre hau twende goririkana wapinduria Timo na Mburu niguthie nigogoyo na nindona Kariuki wa Kiarutara Mwanzo Boys. Twende kazi mainazini gogoyo dongoito gogoyo tate twende kazi Timo nigogoyo igere hada igere Sami wa Dubai Kenya ai Jaba ya matunda Oduri Omode nigogoyo Timo na Mburu ajetaga Kiamburu wapinduria Timo na Mburu ai DJ Friki hari uka please Timo na Mburu wapi kelele ya Timo na wapinduria Timo ego diere ewa ayaya Kere kude kae Ukengere digona wega Tene mora diwe koiki Nane ni wake bire Nado aire pasito nae Kone tenae tole mosie Kogu koine na itikera uru Tigana Ukeruta bete ukijekera Etukesa enia wendo Uwakeje karesa no kwa Nekoje
gwĩkĩra mapinduzi tũkarorĩra thirikari mũthenya riũa rĩkĩratha walalo kũrĩa andũ matehokekaga na matagĩrĩire kwĩhokwo njĩra ĩyakwa wa ngoro nĩ maĩhũraga na ndĩrĩ ithe iria citũ nawe ciarĩ ikeno cia ungumania rĩrĩa ngũwakaga maguta nawe na mũhu wakaga aiaiaiaia ndigaga mbica citũ nawe mũhuko ũrĩa njigaga mbeca onageka kũririkana mũpenzi waku wa roni ira ĩnĩgĩtacenĩire nĩrahatũndutaga nĩndĩrakĩrĩria ndoma githĩ cianya cia marigũ aiaiaiaia ũrĩa andũ matehokekaga na matagĩrĩire kwĩhokwo ĩno ĩyakwa wa ngoro nĩ maĩhũraga na ndĩrĩ ithe ikeno iria citũ nawe ciarĩ ikeno cia ungumania rĩrĩa ngũwakaga maguta nawe no mũhu wakaga walalo ndũkerĩgie ciakwa ciothe hamwe na mbica na marũa ũndũ ndirĩ na ũndũ ingĩgwĩka mũhainĩ ũyũ wa mapenzi rĩrĩa ndĩnogagia meciria igori wakwa matũnahea ithe nĩ thakari rutaga ũcoke ũndũnye mũgũnda ondũire ndutura karimũ ũkĩndũria kerĩ kime kĩmwe ũkĩnyihe gũgacera nongĩ ũkĩndũria njĩra ya mapenzi ũkĩanjĩrire ende witũ ndũrĩkĩtie gũthira cama ndingĩateire kahinda gakwa ona hĩndĩ ingĩcarĩrio ngĩ ndũkaikithie ũndũ mũnene monago maingĩ manene onacio mwendanire nake onake kwenda kĩndũ kĩega ĩndĩ ndigatiga kũmaka nĩ wendo waku waciagago onda waku nĩ ta rũhuho rũhurutaga mĩena yothe ndũkerĩgie ciakwa ciothe mwena mbica na marũa ũndũ ndirĩ na ũndũ ingĩgwĩka mũhainĩ ũyũ wa mapenzi rĩrĩa ndĩnogagia meciria kigori wakwa matũnahea ithe nĩ thakari ndutaga ũcoke ũndũnye mũgũnda Iriya ndago cia kũra igetho na mamagetha
wenda itu nawe ni wiki mwingi onere na mange wa irimu niwe tikira kana ni ware na toke ikithanio nawe kuona ire akui mange wa irimu niwe tikira kana ni ware na toke ikithanio nawe kuona ire akui Kine mana de no que de kona wesurania Dire tu turare akari fue tu calero que ale kine mana de no que de kona wesurania Pare a que me correre iro matare me ca no tiene por bugana mani de daraga Matare meka, no te moro buana mari e daraga. Andole tengo que de aquí a poca, pega bono yo, o morio de poca no amore, na mori tidero. Andole tengo que de aquí a poca, pega bono yo, o morio de poca no amore, na mori tidero. Guate a giriro, mange kama, eta vita na ele bumire, kama ni de tine ke. Guate a giriro, mange kama, eta vita na ele bumire, kama ni de tine ke. Walalo, walalo. One, gaka. One, obuo. Tunaenda toto. Inamereria hii. Walalo. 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 Dia waita maidari ona ngene na kuo seidando ku dadiera da tare na ngelia niene kore mone okwira ubio die adodo nani na ngogere pero kana de ite die mai to kerera kana de ite die mai go wa nalo Heva kurara kera munye na sio na ikarara ikiogoeka Tijora gie mami wani eko nieka sono kwa ago siareria Koga koma na eo kakerako Oke nunca gasa onyua kairase Oke nunca gasa onyua Ni niende ruga era e te mahera na
kamuraika kagai kouga thire ngai wikaigega ndira kona wangona tari muraika akiamba ciara ngoiga ngai arokumio Jesu agicoka ndamuthaitha makiria ariũkie ciro ndikonage hakuhĩ ariũkie ciro ndikonage hakuhĩ
Guru Neti
Miriani mama ikomai uikite donaro yote gedama o kanita o kanita o kanita o kanita o kanita o kanita wewe Ajarina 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 Ile toda kwera Wadaditie Oire mavenasio Oiduka sura Yapiniene Kunana nduguaga Iondu Ajarina Ajarina Gudi kuhewako oje kagiri name butoyo nere mwema roke mejaba ore mami monini kawe no ve huyur mudigani no ve huyur alalo Kare maisana bata yoto yaga Kongetatia Ole kwa nyuni eko dieko Kalane kore Baba je tere naro jora Noe Noe huyur mudigani Noe huyur Mutiranira Nekeo Inyestia Wahero kanuaini Oriri kana Wajera oria tena ni Teyo Yamuga kamwa Lakame mwiri o Deke kakuru kama Tekana wane Woda kene mirari Yeiraini Otikwena unerina Akene ukwero Akene kurago Amagaya mainge oi Kore momenya Wakinyeta diete usera Inake Kikikia wedo Tumeo tereke Ire eto weke huki Ato wedo ito Tuanana ire suku Eto wedoma Oririkana Besa siya kubakoikia Kobeta iraine Are muda besari Aniekanya lugu Eta buresi Are muda besari Aniekanya lugu Eta buresi Bye bye, no me llamo di, bye bye, no me llamo di, Mira
gĩtoro mĩrĩra na tũtimenye tũkamĩra gĩtoro mĩrĩra na tũtimenye hallelujah hallelujah Kaiciragia ndimenyaga no ngakira ingĩkũria nĩkĩ wagaga no gũkira ũi watuĩkire atĩ watuĩkire twatiganĩrĩire ndaria atĩ ndũkadiga arĩ-inĩ gĩcũyũ Urai walalo rohero wega wapinduria walalo na nĩ wageithio nĩ Martin wa Raw Material ajira ngũgeithia Martin wa Raw Material ndakinya ngeithi gwĩ Timona harĩa hurũkĩte na Njokiwa wa Eagles ri aima haha nĩ athiĩ na mũndũ gwĩtwo Gabu Simon Kibe Gabu one Gabu Simon Kibe Ndenda badi ya Kariuki wa Kiarutara tafadhali mukeha stage magĩũka nĩ harĩ kamwana gaitũ getagwo Mbũgũ Icoki Kea Mbũgũ Icoki ũka ũkaribishe Kariuki wa Kiarutara na nyĩmbo igĩrĩ tu
nigetha badi muko mukihariria ndirone kuria muraria badi yake arutara bishop mukeha na mutikariganirwo muthenya wa Friday tugakorwo na mheshimiwa Gathe wa Njeri wa kuria Gaturi na mheshimiwa ni ajira ati Gavana Irungu wa Kang'ata wa Murang'a Murang'a Gavana arajerire ndagathio turerirwo ni Gavana Irungu wa Kang'ata ati mutumia wothe wina ihu turamuriha ciringi nenge ngiri cigana ngiri 6 ni Gavana Irungu wa Kang'ata arajerire ndagathio uguo na imoke na sofa ni turehete mahu ringi na ringi mahu 300 ma 60 na tutigetie muthenya wa Friday twina mundu gwitwo Jamba twendete muno mheshimiwa mundu gwitwo MCA Gathe wa Njeri ni tukariha mahu mangi 200 na nikio tugaga Murang'a no wira tu Bogwa Icoki ukokaribishe Bogwa ndenda ukaribishe mundu gwitwo Kariuki wa Kiarutara uine nyimbo igiri na ndugakirie nyimbo igiri twambe turinge kigoco nyimbo igiri wapi nduria Bogwa Icoki gaka ni gaito ka OJ haya badi yothe ya Kariuki wa Kiarutara ukaiha bishop badi ya Kariuki ukaiha gaka ni gaito ga gwiciarira Bogwa Icoki karinge nyimbo igiri cia kigoco nigetha njite Kariuki wa Kiarutara Bogwa
Tigana mubako atene Ika paria makoda Vakale doreku Adore siame Siame nego sigo Ena utugi waku Yakinya jodoku Eka kora sanu tario Eka nako wasamatani Tantone abojoku Eka yaga Ako aitera etareya Eka tumatiga neya Kora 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 Eka kora wasanu tario Amitayo Wapi saja na budaya Wapi dunia kagale Aku saja Hai nehado tadi apa Hai tua tete anaku Aku kira siapa Dewa mara Utiara kare kaiwatu Tira kuana maru durudu Tira nana amamba Durudu tarima Aku betana masada, iku amada ngepoike. Aku nyarita, tiare akari kaiwatu. Tiga tuana maru turudu, tiga nana mama, turudu
Manyisezo na megwate Ariama manyisezo Mameraga Ulera inyekoi Mainagera Kaiwanyu Ulera Mario Otikanira Endera Israeli Manyisezo na megwate Ariama manyisezo Sai
Asinaga tugitwara magongona manyina kunguraira nikumenya turara Taimuta Wapi kelele ya Bogo Ishoki, wapi nuru? Kaka niko, thank you. Kaka niko kabratha gaito kanini. Thĩinĩ wa, thank you, Kamiso. Thĩinĩ wa OJ. Kaka niko kabratha gaito kanini. Tutongoragia kĩgoco. Kuma mũthenya wa Friday, Saturday na Sunday. Friday no kaina kũ? Friday nĩ kũrĩa Eastland. Korwo Eastland, Friday OJ Eastland. Saturday tĩ kũrĩa OJ Membri. Saturday kũrĩa nĩ Membri na Sunday nĩ gũkũ Bogo Ishoki. Ũraika mwana kauruhĩrwo wega. Na tafadhali atumia a Murang'a mũtigatũthũkĩrie mwana ũyũ. Mwana ũyũ nĩ virgin, mwana ũyũ nĩ vanjo. We kwenda kabisa. Mũtigatũthũkie. Bogo Ishoki, we love you so much. Thank you so much. Ũmũthĩ uma mũthenya wa Ngogoyo. Na Ngogoyo ndĩgĩtwo Ngogoyo hatarĩ Kariũki wa Kĩarũtara. Kazana Kĩarũtara na Mheshimiwa Kamwanga, Mheshimiwa Kamwanga wa Mũgũiri, ũkawa MCA nĩgetha njĩte ũkatugeithia andũ ũguo. Mheshimiwa Kamwanga MCA wa Mũgũiri, ũkawa njamba ya rũrĩrĩ, ũkawa please. Akĩgeithĩke Kamwega Kamwanga ogeithia andũ tu. Mwesh ukatu ona ndũraria uka Kamwega ogeithia andũ tu. Mheshimiwa mũrata wakwa mũno. Thairu
mure remwesh ageithanie tu ni ndo wa jeshi ya Mugoiri athie ku ni athie okay aya jeshi ya Kiarutara mwanzo boys Mainazimi oka Mainazimi oka hanini please ya na mutikariganirwo maundu maria twaririe tutanoka guku tukiuga undu wa mbere ndukanathie na muhiki utoi ni kanyoni muthemba u na menyerera thimo yaku na menyerera indo ciaku athurithai thai kere no kone muguthie muhuthira ki matharaita mareo kamwageha Mainazimi uka Mainazimi kana boya Mainazimi ka tuteithia andu aya Mainazimi murenda rhythm kana bass kana solo Boni uka tuteithia andu aya Mainazimi katuteithia jeshi ino thank you na mweri 5 wa kanana tugakorwo kuria Rilbos Kaharati ni undu wa Gogoyo billionaire ndakuona haria uri muthenya wa mweri 5 mweri wa kanana tugakorwo kuria live ndona gathuri kega karata gako kendagia macani thank you so much kila mtu akona pombe no ngoko andu anyere motire akiri ngoko maina murigana mumwere aya sawa maina Jimmy kana boya ukatuteithia jeshi no nigetha kiroto gikiuma shangiria baba na mama maina Jimmy kana boya uka boya boni boya na boni ene kandu uka nigetha tuteithie jeshi no ya Kiarutara Mwanzo boys ndona mokire me rest of the canopy koko ria andu mamakagia ni mabouncer riu etuire serious arona tukiina no gwitu aretu haha na thuti ino nigio turamugurire ni urimu na niguo tweteithie guoya matuboaga muno andu aya na ndakoragwo na mwere nĩ nguo cia ciana ekĩrĩte nguo cia ciana rĩu eno ũhũre weri no ũhũre Saiki Junior tondũ Saiki Junior gũkũ rĩ na gacathi wa thuo rĩ na wa gĩthomo rĩu no tũhũre rĩu we nĩkĩ gĩtũmaga andũ aya mekĩre thuti cia black na tũtirĩ mathiko mũtũkua ni mutombo tabetete Kiarutara Mwanzo boys itho irimo thank you mundu gwitwo Boni boya thank you boya thank you kituhurire ithe wa irimo wakambera mwana itu thank you Ngai akurathime thank you so much no hone na ihenya nigetha tuinagire tugakenaga muno na twina John wa Ngari hore John wa Ngari rwega John wa Ngari guku na ni gutuinira twina mundu gwitwo Jamba nyendete muno wa githomo na kihambati riu ni bari ndego itu ndego itheria Jamba thank you ndego itu karibu sana tambe tuingirie ithawa irimo kasana ithawa karani Rĩu nĩ ngogoyo ratata rĩu nĩ ngogoyo Sami wa Dubai kakomire rĩu nĩ ngogoyo Kĩnyua rĩu nĩ ngogoyo rĩu ya tata gũtata live twende kazi yeah thank you Boni twende kazi mwĩcete boya nĩ ngogoyo twambe tũringe ngogoyo njega ngogoyo tũkũina ciothe Simon Kibe thegio gathuri njĩra-inĩ citũ wathire kũ watheti kwĩremwo Simon Kibe kĩnĩ kĩbĩstĩ gĩakwa mũno kĩnĩ kĩmũrata gĩakwa mũno Simon Kibe nĩ moĩ nĩ ndĩmwendete nĩ igana meroragĩra tabarĩra ya njĩra-inĩ citũ
nä må kenaga ngä thi kå rora andå aitå arä a me njera nä muonaga ngä maruta njera kwä må ndå wä gå kå hena må ndå wa wohirwo njera nä må kwenda ndä må rute angä korwo he må ndå wanyu wohirwo njera nä må rigagwo gwathire atä a må ka må nyone githä tiguo haya he må ndå wä na må ndå wao worire nä muonaga ngä macokia må ciä nä må ronire ngä cokia må ndå worire mä aka 30 haya nä må ronire last week ngĩetha kairä tu korire nä gana maronire wathire kwä ya last week kairä tu kau nä ndä ragacokirie må ciä nä mwendete wathire kå nä mwendete wathire kå nä gana mendete wathe ti kwä remwo å cio nä guo wä ra wakwa na må hoyagä re githä tiguo kama Wamburu kana ndigane na wä ra å cio nä må kwenda ndige wä ra å cio niä nä må ä niä ndä mwarimå ndigane na wä ra wa gwetha andå na gå thiä njera no tondå nä nyendete gä kå yå gitå gå thiä na mbere gå thiä njera na by the way aya kama ona nä ingä ariganä rwo tarä ki 11 mweri å yå wa mũgwanja twä na Waithaka wa Jeni nä tå rathiä gå cerera ohwo njera-inä ya kä rå gå ya nä må gatå twara twä na Waithaka wa Jeni na OJ. Asanteni sana. Njĩtagwo Simon Kibe. Ũrai mũthuri ũrũhĩ rwega nĩ wabundithire wĩra wa ũmemerekia na arutaga mbia ciake mwenyewe agĩthiĩ gũcerera oho. Simon Kibe, Ngai akũrathime njĩra-inĩ citũ. Asanti. Twende kazi, twende kazi. Kasana. Leuri. Ai. Matini wao matiri. Kaeka mami. Ureoleka. Kasana. Yaratana. Wapi kelele ina ilimo wapi Julia Kerotana. Aya. Somoito. Negocie rĩu. Gogoya, Ya, mũtikamake tũthondeke 1 2 3. Ĩno nĩ ngogoyo ya Metumi twĩ thĩinĩ wa OJ Keno. Na ũmũthĩ nĩguo mũthenya gathire wa Wempa. Ngai akũrathime gathire. Na ũngeithĩrie treasure witũ mũthuri twendete kairĩtu twendete mũno. Kasana. Kiaratara ithaa irimo. Chekwantu niĩ ndirathimĩra ithaa irimo mathaa aine nginya rĩrĩa rĩina nĩguo ithaa irimo aine nginya rĩrĩa rĩnoga ithaa irimo nĩgũgũthimĩra mathaa rĩu andũ aya nĩwe megwetereire na mũthuri ũyũ nĩ wa Gereti Factory. Nĩwona mũthuri ũyũ endagia macani harĩa nĩ Gereti Factory hamwe na njeci ĩno. Aya nĩ athuri a kũrĩa Ngogoyo Metumi. Ngere Ngai akũrathime mũno mũthuri. Thank you so much, I love you. Yeah, thank you. Ketũthondeke mitambo wega. Boni, asante sana. Ithaa irimo, karibu sana. Thank you. Kasana. Wakaroni. Nĩgũthiĩ rĩu. Ithaa irimo nĩ wageithio nĩ Simon Kibe wa kũrĩa kwa Inoro. Nĩageithĩka Simon Kibe. Ithaa irimo nĩageithĩka mũno. Thank you. Twende kazi. Aya. Kamaru
tuperia maundu ciaku nĩ irigĩte ũgũgana twehererie njono ici kĩũra kirio ng'ondiinĩ irũga athuri a Nairobi makĩũĩra ringa rĩa mwarĩgua mwĩranaga atĩa oigire nyahungu rĩrĩaga imi we wĩ mũthũngũ mũirũ ciakuire roa kuona ingana-inĩ atuĩkire ngomagwo thanĩorakua ũkĩte mbũri ya thuri ũthĩnje wathĩnja mĩtiraihekaga ikajama na baba witũ ndoĩ kamaurĩkia regi mũregi ũndũire wake nĩ kongo otangĩconokera mbuĩ ciaku mũrogwaga na mũko ka mũtunya mateire mũciĩ waku menie itũra mwarĩgua hĩtire ndaga gũciara gĩthuri kĩhũngũio yaregire nyũmba na rika rĩakĩo Kasana waingire Nairobi wathũkia rĩtwa aiwarogirwo mũrokia gĩthamba ciĩko cia majengo arehe itũra cuma kwĩrĩriko